Amuta uria kwandikitwo atiri maundu maria gutari mundu uri wona kana akaigwa maria matari mecirio ni mundu ona uriku ati nimo mekika nimo maundu maria Ngai athondekeire aria mamwendete. Acha tuombe. Nitwagutia muthamaki munene kiroko kiega, nitwagatha ritwa riaku ni tondu watha ciaku nyingi ona wihokeku waku uria utuonetie kuona ati mwathani ni wareka tuke service ino ya mbere ya mwaka uyu mweru. Nitukwenda kunyiha muno na kuga ati mwathani ni guoko gwaku na ni tha ciaku cia tukinyithiria mwathani. Nitwanyiha muno mwathani ni kureka tuture ona Ngai tukinye ona ihinda tariri Ngai ritwa riaku rirogoco turekere tuohere undu wothe Ngai ungitucukira thiku icio mugwanja ihitukite. Nitwahoya Ngai kuiguirwo tha tukiambiriria surrender to the lordship of the Holy Spirit, atutongorie atuonie njira twaririe tutuge na Ngai witu tungata ngoro citu kuma haha nginya mwisho wa mwaka uyu, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo twakuhoya Ngai na twagucokeria ngatho. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Happy New Year. Happy New Year. Salimia watu wawili waambie Happy New Year. Mwambie 2024 sio continuation ya 2023. Mwire Happy New Year. Mwire mwaka uyu ni murathime. Mwaka uyu ni tuguthie mbere. Divine enablement. Mwire not continuation ya last year. Bwana asifiwe. Mugeithie twaririe mwaka uyu. Mwire uyu ni mwaka ungi. Hallelujah, hallelujah. We thank God. Ona kurati mwaka uyu. Eti Ngai, si ni Mungu? Yes, ni Mungu ametufikisha hapa na hinyore ubukagia ndege. Niguo turagia ki? Oguo muthi tane twoe hinyocio ugututuria kwa Ngai na tukarikia wega. Praise and worship team, tupeleke tumsifu Mungu, jiachirie. Mwaka yote continuation ya last year. It is a new year, new things. Karibuni sana kwenye ibada ya leo, tumtukuze Mungu. Praise and worship, karibuni. Happy New Year. Happy New Year. Mwathani agocwo. Twihariirie kugoca. Kigithirio cio kiomwire ni hinda ria kugoca. Umwire ni hinda ria tunengere Ngai kiriendete. Hallelujah. Tugererie mwathani tumugoco abicoko ya Bwana Yesu. Piga Yesu makofi. Hey! Oya kayo wewe tutamugoca na tumubararie. Eni. Hey!
makofi yetu ya Bwana Yesu. Ai, itakita ya kutobie. Soka,
cokeria gatho wende weka yoria twendete wende waliorero richo na hinyo wicho nitwogotea nitondo we mwega pokea sifa mfalme siku ya leo ni asante kwa wema wako tunakupa sifa Bwana kwa ukuu wako nitwogotea nitondo wale we monene muthenya umuthi we utwetete nokahareria goroshito etekera kwamukira magongona maito twegotea tugikumbarario etekera muthamaki Jehova tucemania nawe ugitwariria mwathani na nigetha thagathage goroshito nigetha tumenyithie maundu maria ubangite o maria tutari tuona tutari twaigua ona tutari tweciria nitwakerekereria gukorwo-ini gwaku nigetha wa ithenya riaku Jehova amukira ngumo na ugoci muthinjiri nitwakwambere ni tondu wi Ngai we muthamaki ni watunyita guoko ona riria tukwetere we uratwira tuge niturugamite ona riria muthamaki turi atheni uratwira tuge turi itonga ni tondu we nduri wanyihanyihirwo tunakupenda mfalme pokea sifa siku ya leo tumekuja kwa ajili yako ewe ndiye Bwana umetuita timiza mapenzi yako na sitwajiachilia mikononi mwako mfalme ukapate kusimama ukapate kuinuka tunapoanza umwaka Bwana tunapoingia malango siku ya kwanza kuwa kwenye madhabahu yako Baba tunaomba Jehova kukubali roho wako kutuongoza Bwana kwa umwaka Bwana tunaweka msingi siku ya leo ili Bwana Jehova kapate kusimama nitwagotea nitondo we Ngai nitwagotea nitondo wihokeku waku wega nitondo we muthingu na niwagereire tukiingira muthamaki ngeti cia mwaka uyu kiingira wiki ino ya mbere gikigongona gitu gia gukurehera magetha maito oya mwathani Jehova Ngai ututongorie oneke muthingi muthamaki murumu Jehova ugitwira maundu maria utuigeire ugitwira maria utubangĩire maria tutari tuona kana tukaigua tumenye wendo waku ũrĩa wĩigana tutikethetheke mwathani no wega waku ũgĩe na handũ nĩtwagweterera mũthenya ũmũthĩ nĩtwagweterera nĩtwagotea Jehova nigetha na mikuru yarika Jehova na irĩma cianeneha mwathani teithia ngoro yakwa kumenya we nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mikuru yarika ona ningĩ irĩma cianeneha mwaka ũyũ tũkwenda kumenya atĩ we nĩwe ũgũtũkũũra kuo Daudi araugire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40 mũthamaki Jehova 40 kumena wende warareri muthamaki irima-inĩ rĩa mũiyũro nowe ũramuoya nĩ tondũ wĩ nĩtwagũtĩĩa mĩkuru yarikana irĩma ya ciana teithia mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu oh my God mwaka ũyũ na mĩkuru yarika mwathani twahoya nĩwetũkũiga kĩĩrĩgĩrĩro gitũ harĩ we nĩtwagũtĩĩa Jehova Jesu nĩtũkenaga nĩ wendo ũyũ mwaku mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we love you Jesu
Jehova ni twagucokeria ngatho rucinĩ rwa umuthi twakunenehia ni twakwambararia gaturume ka uthingu rucinĩ rwa umuthi ni twauga gutire ngai ungi uhana tawe we Jehova Ngai wĩinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria cirĩ muoyo cikiuga gũthera nĩwe ũguo nĩguo tũrauga rũcinĩ rwa umuthi Mwathani atĩ nĩma Mwathani gũthera nĩwe Ngai nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũtũrehire nyũmba-inĩ ĩno yaku o ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani na nĩgetha tũke tũgũthathaie tũkwĩre nĩma Mwathani nĩ tũkwendete na nĩma Jehova Ngai we wĩiyũrĩtwo nĩ hinya na wĩiyũrĩtwo nĩ ũtheru nowe wagĩrĩire nĩ kwambarario na kũinamĩrĩrwo na nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rwa umuthi tũkiuga gũthera nĩwe Ngai tũkiuga we mwĩhokeku na gũtirĩ ũhana tawe nĩ wega Mwathani nĩ twakũnenehia mũno Ngai nĩ twakwambararia gatũrũme ka ũthingu nĩ twauga we Ngai mũthemba mwega rũcinĩ rwa umuthi Jehova Ngai no rũrĩa mũndũ wothe wĩingĩrire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku twahoya thayũ waku ũkorwo rĩ igũrũ rĩao Ngai twahoya ũcemanie na merirĩria ma ngoro ciao twahoya ũcemanie nao na njĩra ya mwanya Mwathani mũndũ wothe waingĩra na ibataro gatũrũme ka ũthingu twahoya Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩa wothe wahutirie gĩcũrĩ gĩaku they never remain the same hello na rĩu Mwathani ũrĩa wothe wahutĩtie gĩcũrĩ gĩaku rũcinĩ rwa umuthi ndegũcoka ũrĩa ũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ because Lord you are doing a new thing oh dear Father twahoera arĩa mataraigua wega Mwathani ona twamaneana na kũrĩ we Ngai nĩ mokire na nĩgetha macemanie nawe Mwathani ndũkĩmaririkane nao mũthamaki mwega ndũkĩmahutie gatũrũme ka ũthingu we araugire watũmire kiugo gĩaku na nĩgetha gĩũke kĩhonie mĩrimũ itũ yothe Mwathani nĩyo twatũma kiugo kĩu mĩtũrĩre-inĩ yao na mĩĩrĩ-inĩ yao ũmahutie gatũrũme ka ũthingu na weka ũguo ngumo na ũgoci no igũgũcokerera Mwathani nĩ wega nĩ tondũ na mwaka ũcio ũrathirire Jehova nĩ tũragereire maũndũ maritũ Mwathani mawĩra nĩ maragũire Jehova Ngai ona angĩ matirĩ marokĩra ngoro ciao cirĩ othe Mwathani tũrenda kũ-prophesy mwaka ũyũ atĩ Jehova Ngai ũtũra kiugo gĩaku kiugaga atĩ nakĩo kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ but joy comes in the morning oh dear Lord tũrenda kũ-prophesy mwaka ũyũ nĩ mwaka wa joy mũthamaki mwega nĩ mwaka wa kũrejeshewa Bwana kĩrĩa gĩothe kĩrorĩte Jehova Ngai Mwathani nĩ ũratũcokeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twauga tũtikũrĩra rĩngĩ nĩ twa-declare tũtikũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ na Mwathani kiugo gĩaku ugĩte gĩtirĩ gĩa gũcokerera oro ũguo nĩ mwaka ũratwĩkĩra maũndũ ma magegania eka tũriganĩrwo nĩ marĩa marahĩtũkire no Mwathani wambanĩrĩria na ithuĩ ngoro citũ twacineana na kũrĩ we mĩĩrĩ na itũ twamĩneana na kũrĩ we ĩtuĩke igongona mũthamaki mwega na nĩgetha ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ nĩ tondũ Jehova Ngai ũrenda arĩa maratwarana nawe na ũthingu na ũtheru ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwega atĩ nĩguo tũgũtwarana nawe na ũthingu tondũ Mwathani arĩa othe manathiĩ na ũthingu ndũrĩ wamatiganĩria Mwathani magwĩtaga kamaikua na nĩkĩo Daudi 37 akiuga atĩrĩrĩ atĩ kuma rĩrĩa arĩ mũnini na rĩu arĩ mũkũrũ ndarĩ ona mũthaithi Ngai atiganĩirio kana mbegũ yake ĩkĩhoya gĩa kũrĩa Mwathani twahoya gũthiĩ na ũthingu na twathiĩ na ũthingu na tũrũgame nawe famĩlĩ citũ nĩ cirĩonaga gĩa kũrĩa ciana citũ tũtikaga gĩa kwĩhumba ciana citũ Mwathani nĩ tũkuona school fees thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩĩa Mwathani tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ ciama na cio tene na tene ũkotũginia maithori Mwathani kũrĩa tũrarĩrĩte Jehova Ngai tũkaihogia ngacibũ Mwathani o kũrĩa tũrarũrĩte rũgũrũ tũkarora itherero tũkarora east na west Mwathani tũkona ta gũtarĩ handũ tũrakuona nginya tũkona Mwathani ta twahĩtirie
waku kuria tutathiĩte na njĩra iria ciagĩrĩire mwathani twahoya gũtherio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ thakame ya Jesu Kristo yokire gũtheria mehia maitũ na nĩkĩo mwathani waheanire mũrũguo Jesu Kristo na nĩgetha tũkuĩre mũtharaba-inĩ rĩu twakĩhoya rũcinĩ rwega mwathani tũnyihĩtie twĩ mbere yaku Ngai ũkotũrekere mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũĩ mĩthiĩre itũ nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ mwathani the Lord you shall order our steps O dear Father twahoya order our steps this year O God kũrĩa guothe tũrĩthiaga Jehova Ngai gatũkorwo tũtongoretio nĩwe no tũtikanetongorie na mwĩrĩ na thakame nĩ tondũ Jehova Ngai kiugo gĩaku kiugaga atĩ ndũrĩanagĩra na ndũnyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. May you have mercy, Lord. Have mercy, Jehovah Father. Kumane tumete wega-inĩ waku Ngai. Kumane tumete wega-inĩ waku na njĩra nyingĩ. Na ũrauga we Ngai wĩ tha nyingĩ. We Ngai wĩ tha nyingĩ mwathani. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ũtũrejeshe tena Bwana. Thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Arĩa matungataga nyũmba-inĩ yaku mwathani. Adikonsi mwathani elders Jehova Ngai ona wa mchungaji muthamaki mwega twamahoera hinya mwerũ Jehova ona arĩa maiguĩte ta makinyĩte mũico wao makaigua ta matangĩtungata rĩngĩ Jehova twamahoera hinya mwerũ Jehova Ngai kiumia kĩa mbere kĩa Januari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ na koguo twahoya hinya mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha Jehova Ngai ona moka maritũ the Bible says Jehovah Father that even if the devil comes like a flood my God my Savior you shall raise a standard against him O God Jehova twarana na ithuĩ twagũthaitha turamenya hĩndĩ ya Jesu Kristo abataga erire arutwo ake ndamũthaitha mũhoyage na ciugo ici ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia andũ gatũtware magerio-inĩ ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen tũhũrĩre Jesũ rũhĩ amen Amen, amen. Bwana asifiwe. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ngumo na ũgooci ciothe nĩ ciake na nĩkĩo tũratigarire mwaka ũyũ tumtukuze tu Mungu mwathani arogocwo. Thank you so much praise team nĩ ũndũ wa gũtũtwara even in the presence of God. Tũkũthi ihinda rĩu rĩngĩ rĩa ũini na tũkwambĩrĩra na mweni. Karibu sana mweni. Amen. Asifiwe. Mwathani agocwo. Happy New Year. Ni mwaka mweru kwa majina ni Grace Mweni Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Rwimbo rũrĩa tũraina rũretwo ũtare irathimo. Bwana asifiwe. Ũtare irathimo kĩmwe kwake. Karibuni tubarikiwe tu hamwe. Ũtare irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Ũtare irathimo ciaku. Ũtare irathimo ciaku kĩmwe gwa kĩmwe. Ũkamũgima gathira wale mawĩko magai. Kũrĩa ũrĩaga wega
Bwana asifiwe. Thank you. Kuona mwaka mweru ni nyoanga. Mbarikiwe. Amen. To appreciate Mwendi. Thank you so much. A good song. Nĩ irathimo. Ti kwĩrutanĩrio na tikio, ti gũkĩra tene kana gũkoma ũcereirwo nĩ tha cia Ngai. Wanakwaya tuokoe masa. Wanakwaya.
Amen. Let's appreciate our choir. Ngai amurathime icio thauti. Ngai acihe fresh anointing mwaka uyu. Bwana asifiwe. Tuguthie ihinda riu ringi ria kuhoera ciana. Tugutongorio ni Elder Jwe. Watoto waingie. Watoto waingie. Watoto wakuje. Wazazi wale wako na watoto hapa na wamefika umri wa kuenda church school, tafadhali tuachilie watoto wawe wanaenda church school. Tuharakishe, watoto waharakishe. Watoto wale wako nje waharakishe. Naona watoto huko Tichamo, kuna watoto naona huko. Hii ndio Sunday ya kwanza na ndio tunarudi shule kuanzia kesho. Kwa hivyo ni vyema tuwe tunakuja kwa madhabahu ndio tuweze kuombewa na wazazi wetu, ndio hiyo neema iweze kuwa na hawa watoto tunapoanza huu mwaka wa 2024 na the calendar year of the school. Nataka watoto tukae vizuri, tutapiga magoti leo. Wacha wale wengine wote wakuje. Usipige kwanza, tugojee wale wengine tuchoke. Walimu, tafadhali wale walimu wako, tukuje pamoja na watoto. Tutaomba leo kama tumepiga magoti na wazazi waweze kutuombea na hasa kuombea huu the calendar year 2024. Iwe ya baraka kwa hao watoto, huu mwaka uwe mwema kwa watoto. Tukataane na migomo ya walimu, tukataane na mioto na ajali ambao wakati mwingine inakumba shule zetu. Wazazi naomba tusimame. Haya watoto sasa tupige magoti. Watoto tupige magoti. Na tusipige kelele. Good. Ndio tunangojea haraka watoto. Watoto haraka. A sign of surrender. Sogea huku tupige magoti. A sign of surrender. Wazazi nataka tuinue mikono yetu. Tuombee watoto wetu ya kwamba huu mwaka utakuwa mwema kwao. Wazazi, nasema tuinulie watoto mikono. Tuwabariki na tuwaombee. Wazazi nataka tuombee watoto wetu huu mwaka uwe mwema kwao. Wanapoenda kurudi shule kesho, Bwana wa majeshi awaongoze, awalinde. Tukataane na migomo ya huu mwaka, tukataane na ajali ambazo zinakumba watoto wetu. Huu mwaka ukawe wa kufana katika hawa watoto, masomo ya watoto ikawezeshwe. Everything the government is supposed to do for our children waweze kufanya huu mwaka wa 2024. Tukumbuke wale wanaingia form 1, tukumbuke wale wanaenda junior school, tukumbuke pia wale wadogo sana ambao wana join preschool. Wote tuwakumbuke. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili umekuwa pamoja nasi kama watoto miezi miwili ambao imepita. Tulikuwa likizo na Bwana wa mbinguni ukakuwa pamoja nasi. Tumeona mkono wako Bwana, tunasema ni asante. Umetulinda, hakuna mmoja wetu ambaye aliumia, hakuna mtoto ambaye alikufa. Bwana ukatufukisha mpaka huu mwaka wa 2024. Hata kama tuligojeka, Bwana tulipona. Twasema ni asante. Sasa Mungu ishie milele. Watoto hawa wamepiga magoti katika haya madhabahu kuomba uwepo wako katika huu mwaka wa 2024. Wanapoenda kurudi shule, Jehova wanaomba uandamane pamoja nao. Huu mwaka wa 2024, Bwana tuwaomba baraka zako. Tuomba ya kwamba Bwana utatutangulia. Twakataa migomo,
maajali na mioto yote ambao upata mashule yetu, migomo yote ya walimu, twaikataa katika jina la Yesu Kristo. Twaomba kwa ajili ya wale wana join form 1, wale wanaingia junior school na wale wadogo wanaingia preschool, ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nao. Jehova utawaelekesha. Twaomba ya kwamba wazazi wao hawatakosa fedha ya kulinda hao watoto, lakini God you will be their provider in Jesus mighty name. Mwaka huu wa 2024 Bwana twaomba ni mwaka wa baraka zako katika hii huduma ya watoto. Bwana twaomba mkono wako uwe juu yetu, utulinde Bwana na utuonekanie. Na katika masomo ambao Bwana tunaenda kusoma na ambao tutaendelea kusomeshwa, Bwana twaomba ukue pamoja nasi. Tukienda kufungua shule kesho, hii wiki yote Bwana, katika zile safari zote watoto wataenda, twaomba ulinzi wako, baraka zako siandamane na wazazi wetu na guardians wetu na sisi watoto. Ombi letu la imani katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuende kwa darasa sasa, tuende kwa classes wote, tusibaki hapa. Amen. Children are a gift from God. They are real blessings. We wish you a blessed year ahead, children. We wish you a blessed term. Obey your teachers. Obey your parents. You are the best. Tafadhali mzazi, kama umekaa na mtoto, kama kuna mtoto amekaa karibu na wewe, mwachilie. Teach your child to obey. Hata wewe atakutii. Ukimwonyesha kutii walimu atakutii. Thank you so much. Kwa hicho kipindi tutapata tukoge hida ya kwa maundu ma kumenyithanio kana makwaniriro tugitogorio ni Elder Samson. Bwana asifiwe. Praise God Church. Mulega mwaka mweru. Mulega rigi. Era kuya mwekyoyo. Adini hachi amani wito. Na LCC na Council of Elders kumunyitogeni thini wa Sunday no ya mbere ya mwaka uyu 2024 no igwe uri hari hagireire tondu Ngai ni mwega. Dedo karokire mundu ucio mwikirainie nake umugeithie ngeithi cia mwaka mweru umuhe smile no mwire o ni mwaka witu wa hotani. This is our year of victory as wanasociani. Wakere no nyende kumenya kana twina ageni muthenya wa umuthi agikorwo wi hau and you are worshiping with us for the very first time, no gorio rogame niguo tukunyite ogeni the Sociani way. Yes, tuko na wageni, tuwapigie makofi. Wanakwaya tukaribisha wageni na tukaribisha wale wako online pia. Santeni wageni wetu agikorwo oka guikara mweno uyu na niwetha kanitha ya gushiriki nayo. Look no further, come and join us as wanasociani itwendete ageni, so feel that you are in the right place. Na agikorwo ni ugucoka kwanyu kuri uthomagira nitwagutumana ngeithi citu cia wendo wa Mwathani kuma kanitha uyu witu wa Sociani. Na mbere na matangatho, district fellowship citu ikahingurwo mweri 14 mweri oyo tore 2024, that is coming Sunday, na tukahigwira huko kanitha-ini. Tugakorwo na revival the same afternoon twalekia githomo gitu ya Gikuyu, na ndiamenyithio ni chairman wito ati
nĩ tũgakorwo na inter-district competition. Nĩ gũgakorwo na macindano ma district. Chairman witũ nĩ agũtũtarĩria hau mbere kana hihi number 1, 2, 3 nĩ makarĩa mbũri. Chairman nĩ agũtũtarĩria. So Jan Academy nĩ tũra celebrate mwaka ũngĩ mwerũ wa ũhotani. Nĩ cukuru itũ twendete na Ngai atũrutĩte hanene, na mbere athiĩ na mbere na matangatho no njũrie studio watũranĩre advert. Hello parents, as P.C.E.A. Social Academy learners, we wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. My name is Samuel Wang. I am in grade 4. I am passionate to be in P.C.E.A. Social Academy. Ever since playgroup, my determined core value has been critical thinking and self-respect. Through P.C.E.A. Social Academy, I am looking forward to be a proud citizen of Kenya. My name is Joyanel. I am in grade 3. Learning in P.C.E.A. Social Academy has been fun. Caring teachers, loving head teacher, and the best drivers. P.C.E.A. Social Academy has been my second home. My name is Emmanuel. I am in grade 3. I am proud to be in P.C.E.A. Social Academy. I enjoy my storybooks reading lessons. My class teamwork is very good. May God bless our teachers. My name is Angel Nyokabi Mutonga. I am in grade 3. To be in P.C.E.A. Social Academy has been a blessing. I have been improving my academic studies and the neatness of my exercise books. This is the best school ever. My name is Julius Karanja. I am in grade 3. What can I say about my school? Because for the time I have been here, my reading skills have improved a lot. My handwriting is excellent. I thank God for my best parents who choose P.C.E.A. Social Academy. My name is Israel Kenodia. I am in grade 2. I am very happy with my school. I like my school trips and the nature walk that we had with our teacher. I miss my teacher a lot. P.C.E.A. Social Academy was established on 9th October 2017 by the Socian congregation after it identified a need to provide quality education in our Christian environment. We focus a lot on the new curriculum that has been established in this country, the competency-based curriculum, which was enrolled in the year 2018. We are very happy and we thank God that for the first time in the year 2024, we shall have our first P.C.E.A. class. This one is a milestone in nurturing talents, confidence, and self-esteemed learners. Above all, the core values and ethos that we struggle to mentor our children with are 1. Integrity, responsibility, respect, excellence, accountability, community-minded, critical thinking, and teamwork. And to all our parents who have been with us
in day-to-day running of our beautiful school. We lack words to appreciate you. Deep down in our hearts, we thank you a lot and warmly receive the message from Reverend Albert, who, by all efforts and by the glory of God, dreamt and is the carrier, the dream carrier of this school. He appreciates all what you are doing in our school, and it's because of this we want to wish you all the best as you stay at home with our children, especially during this festive season. We also want to remind all of you that our admissions are ongoing. Many of you parents have brought your friends who have already admitted their children. We have already put on a new classroom because of the numbers we have already received. May God bless you all. Thank you. Bwana asifiwe. Praise God. Hiyo niyo shukuru ito wana sosiani, tujipigie makofi. Mwalimu auga, it was started by the Sosiani congregation. Ituajirie shukuru yo. Bwana asifiwe. And we are so proud of it. Tupigie OCC yetu makofi. Hali tunyitire ile thini wa shukuru yo. And lastly, board members. Mwegoko. Tusimame tafadhali. Board members wa Sosiani. Bwana asifiwe. This board mweri kenda mweri wa 10 2017 kwali na ciana ithano. Umuthi kwina ciana 450. Applications iria cieketwo ko join shukuru January ino ni makiria 100. Let us give this board a mighty hand clap. May God bless you on the board as you continue doing the Lord's work. Na chairman dele shiria junior secondary negokeroka. In Jesus' name. Bwana asifiwe. Ona junior secondary no tuguthie Bwana waigwa. Because we are persons of faith. Kogo ntorolio na giteo, tumakati shukuru ito turehe ciana cito na tutangathe na kuuja your neighbor, your cousin, your sister, mere marehe ciana ciao Sosiani niguo kanitha ito shukuru ito ehote gukinyia target na vision ya LCC na board ciana 1,000 na chairman ya gutariria hau hage ona maundu maria mekikite in the last 2 months in terms of development. Chairman ito nia gututariria twena kadi twandikiirwo haha, a very beautiful card na ningomithoma uria andikitwo. We thank you for being part of our wedding day, for your presence, warm wishes, and thoughtful gift. May God bless you abundantly. This is from Mr. and Mrs. Evans and Jennifer Gathoko. Tunashikilia kwa harusi yao, wanarudisha shukurani. Central District, ni murori omushemanie haria hakuhi na flag post, twarikia service ino ito ya Gikuyu. Tuko na tangazo kutoka kwa parokia na nitaisoma bila imeandikwa. Tangazo la kufunga ndoa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Michael Gibson Ginyi, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Kayole, parokia ya Kayole na ambaye anaishi Australia, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Mase Waja Sharago, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Sosiani, parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Nasra. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na fafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hawa wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumatatu tarehe 22 mwezi huu wa Januari 2024
saa 4 katika kanisa la P.C.E.A Sosiani Church. Sijui kama Mase yuko. Okay, tulikuwa na yeye wakati wa English service, ni daughter ya Elder Sharago, tutamshikilia. Hii ni tangazo la kwanza, 7th of January 2024. Mungu na abariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa hiyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend Albert Yekonyo Parish Minister. Hizo ndizo matangazo ile tulikuwa nayo. Hagio kama undu mange mbere aturekitie githomo nituguthi na mbere na kumenyithia. Nditagwo Samson Ndegwa, nimeokoka. Riu ndenda gwita wa chairman atuhe the state of the church address ya kuhingura mwaka. Karibu chairman. Happy New Year. Gaithia itigai kiria. Happy New Year. Diraigua Happy New Year. Diraigua Happy New Year. Unajua hiyo mdomo si yako. Noko gwatio tu watetio ni mwathani. Ndakwira ati kanua kau ni ka mwathani. Happy New Year. Mwathani nginya matuini agakena. Ni ciana ciake njega. Muriega. Muriega ringi. Mwathani amurathime na mweke wega. Kwa wale na bani wageni naitwa Karanja, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nasimama kumwambia Happy New Year kanisa yetu ya P.C.E.A Sosiani. Hii ni kanisa yenu. Mujisikie mkiwa nyumbani kama vile tumeambiwa na Eda wetu. Hii ni kanisa yenu. Uria mundu athiaga gwake akaigwe iganire. 2024 mukaiganira guku mugoka mathaa mothe nikuhingure. Tuhinguraga murango uyu riria waigwa ni ukwenda kuhoya any day any time, despite ni mandikana ni Sunday. Murango uyu koragwo muhingure by thaa 1. Ona 6:30 no korwo muhingure niguo mundu wothe agoka akahoya. Nditokena ni Ngai gutuhe mwaka wa 2024 na nokio ndauga nigwika samari nini yoria mwathani witu atwikite. Itekwenda guthukia mathaa muno tondu twenda twifundithia uhoro wigie mathaa, na ni njui uhoro wa thaa 7 ni ugukinya. Tukaina korwo thaa 7 twija na niguo elders aitu maugite thaa 7 tugakorwo tumite niguo tuhote wika maundu 1 2 3. Twina revival Sunday, ni wega mumenye kanitha witu ni district. Kanitha witu ni district na nituragire na kindu kingi gitago authority. District isiaria group ikahorera. District isiaria group ikahorera maheo directions. Therefore muthenya wa Sunday nitugakorwo na revival na district ciothe niguo tukahingura. Otoguo twerwo ni my colleague tukahingura Sunday na ni nguria patron witu wa kwaya nyimbo iria ciothe ikaino. Nitugakorwo na macindano na nitugakorwo na number 1, number 2, number 3. Number 1 kwina kiheo, number 2 kwina kiheo, number 3 kwina kiheo. Now he maundu maingi makaroro refrigerators aria akorora matikauma guku nitukumacaria kuma nja niguo andu aitu matikanaiyirwo. Niguo andu aitu matikanaiyirwo. No nitukageria wikira mundu umwe witu akoria uyu no wako tutikana kombore andu akungi moke district. Koguo nitwiharirie muno ni tondu wa wagiriru wa wira wa mwathani. Koguo district ciothe civange muthenya wa Sunday gutiri undu ungi ni revival niguo tuhote kuhunjia na niguo turaugire na turera na wega kanitha witu evangelism kuhunjia gutarathira niguo andu aitu marathimo. Koguo uguo niguo kuri uhoro wa cukuru ni twataririo wega muno makiria na kwina bathi igiri. Hena bathi itari kuo na nigoka maybe nigoka rucio ni branded na rangi witu wa cukuru. Koguo no tukinyukangitie makinya mega muno our chair madam. Koguo na tukauga inyui ninyu turahe priority number 1
Sukuru ria githomo kiria giguku ni kiria kiragwo kia high standard. Tiga gutwara mwana waku ugiage na pressure kundu kungi. Rehe mwana waku guku tondu nabathi ni mukuheo. Priority ya mbere ni andu a guku. Na turaugire uguo turauga ati ona guku andu a estate ni turamuthaitha muno aria mena twana ciana cianyu meguku ni very safe tona githomo ni kiria kiragwo quality education. Kwa hivyo tigai guthinika muno mukioria ngari ikiri atia guku nikuo mambo yote na mukirwa nginya ara cukuru itu haria akito ni gatagati wa maundu mothe. Koguo cukuru heho ni thiru aciari niguo mutwarere ciana oguo twahoera ciana nyingi especially ciana icio twahoera church school patron wa church school Elder Joe ciana icio ciothe ithome guku tondu cukuru ni njega gutire heho turacoyo kuo guothe turaco ni njikire rukungu ruria ciana iaturaga ithukite maitho makauma na rukungu. Tunayo Elder Kimani augaga ati mena Elder Joe ati ciana irokaga ina rukungu makarigo kai mumaku ni uria mahana magakorwo mahunyukite warora mwana karigo nguo ni ya muthemba uriku angegwa mai-ini kwanja acoke ekira haha bumbi mwena uyu karigo kari kiraka no riu ohoro ni mwega ngwiciria ni mweyonera na maigiha bado twina andu aria matororera masirahi totongoretio ni chia witu wa cukuru mabathi andu maigiha muno utire guthinika twina njora gwa maura negotororera bathi twina Kamau Agathua negotororera bathi tondu ithuĩ andu a board ni tugite gutire thina turenda kuona guku gwitu. Nyume mwena ucio tuke mwena wa muheshimiwa mwe witu wa district ya Baraka ni mwe Baraka ni yao ni Baraka ni mwamenya ni elder wa kou ni mwe no muheshimiwa kou umwe ni ararugamirira ciana 10 na basari ya ciringi 50,000 koguo ni tukumenya ciana tukumahe atia. Koguo mundu gikorwo ni muhinyiririku na ni tukorora kana hena uhinyiririku ndiramenya tungithima na ki no turore na tumenye ni tukahota kuhe andu 10 basari ndo mari turenda niguo tuhote ku forward mari to macio ni tukocoka muheshimiwa ne gutuhe andu 5 meguthii just but a short course that is driving school ciana 5 na ni moko hemaritwa ni moguka na mutuone ngodairo dacio then tukota kumenya ni andu ariku tuguteithia ni andu kumeguthie course na tukarora nima ni agirire guthie course iyo no ahote kuriha ni macio mothe ni tukurora iti wega kurathima andu aitu aria mangenda guteithio ni wegai na mwaka mweru tutikihure mwechimu ucio ruhi na ndiramenya uguo niguo tuguthie na mbere mwaka uyu tondu kuringana na mathomo maria twahunjirio githungu okorwo mo maya meguku maundu ni macenjetie na ni megucenjia. Service itu ndiracokire nomo no muthi tutonyire thaa 2 ni twacereirwo hanini na kindu koguo thaa 2 niguo turitonya kanitha tukarikia thaa 4 na nuthu tugatonye wengi tukarikia hau uguo thaa 7 kuria kwa youth ni gucokire kuria kwa teens ni gucokire koguo service citu ni irathie na mbere na riu every Sunday turikoragwo na theme yo muthi ni mwamiguire na tukirikia githomo ni mukuigwa muhunjia uri ungi tugakorwo nake ni mukumenya no tondu uguo niguo tugwika mwaka mugima tugukorwo tukimenya niki turathoma na muhunjia uri ukaga murithiaga mumenyete. Muthenya wa kurugia mwaka mweri 31 twari guku elders ithuothe mutungatiri witu na tukiariria ndaito irathimo itarathira irathimo nyingi na irathimo nyingi cia 2024 turauga andu aria matari kuo ithui ni tumwendete Ngai amuonekanire na njira ciake iria ciothe angenda guturathima nacio amuhe mwaka mwega wa kirathimo maundu manene na riria twaragia andu ni maugire mwaka wa testimonies kwina mawira monekete already mawira maingi muno ni twaugire ni mwaka wa gutwaro ngathi wengi kuri andu matwaritwo ngathi wengi kuri andu maugire ni mwaka wa viva kuri andu monete viva makamaka koguo so in short andu aria mokire umuthi mari ageni wale ni wageni wamekuja siku ya leo
kwa sababu tunataka tukaribishe mwaka zote pamoja 2024. Wale wageni wote wamekuja, kujeni hapa mbele. Ageni aria moka muthenya wa umuthi ria ria mbere, rugamai muke haha mbere. Rugamai muke haha mbere. Rugamai muke haha mbere. Elders aitu ni to kunyita ageni aya tumarike guku uguo na tumere mwaka wa 2024 ni turamwenda muno makiria muke tutungate guku. Ngeikia maitho tondu nie ni njoi kanitha uyu muno. Tuma na andu atatu ni ngunyire Elder Joe ndamwira. Twina andu atatu mathire 1 year back macokirio muthi. Urai mathani ruhi. Na cia ndimwire na nie ndiugithagia. Etererai muone uria mathani gwikira sociani P.C.E.A. Tutikoneke no Ngai mwene oneke we mwene. Mwathani onekane na ni agwika magegania make. Koguo ageni aya mokire muthenya wa muthi tarorai ageni mugwanja moka muthenya wa mbere. Tungira mwathani witu atia. Elders as a sign of welcoming, Okalis. Very fast. Very fast. Oka washarago. Very fast. Oka mwanake we habere. Very fast. Come over. Kate. Just come over. Nisikia ulikuwa mgonjwa, just come over. Oka iha habere. Okay, rugama ihau. Haya. Peterson yako. Rugama itimu yo. Leo turenda rwimbo rwega. Rwimbo rwina cama, rwimbo ruthaka. Rwimbo rwega tohote kunyita ageni. As a sign of welcoming our members 2024. Goja. As a sign of welcoming you all 2024. Rugamai kanitha. Kanitha rugamai, kanitha irugama. Oka Albert. Kuja usimamie hapa. Oka mundu witago James Shege. Kuja usimamie hapa. Kuja Mama Jerry. Kuja. Okatore Saravito. Kuja hapa mwisho. As a sign of welcoming you 2024. Hura rwimbo tumugeithie na niguo tumwire ati ni tumunyitite na ni tukenete ni tondu wa inyuĩ. Utire kundu kungi tukurathimirwo, guku nikuo tukurathimirwo, maundu maitu mothe magirire. Ukaro
nzuri sana. Wameniambia hawa no tamudhuri ajira ni no ndwike wa guku kuringana uria ngumuigua. Utuigua atia? Wajira kuringana uria gutuigua no atuike wa guku. Koguo tukenda ageni kore atwaria nao you acio niko sana megocerete but no kuga muri thoma guku matuigua atia? Mwathani agoco amaretwo njĩtagwo Grace Njoki nĩwe mũthuri wakwa gũkũ nĩ kwega biũ nĩ twaigua kwĩna roho wa Ngai Ngai amũrathime. Mwathani agocwo nĩ agocwo rĩngĩ. Niĩ hamarĩtwo njĩtagwo Joseph Kamau na ndĩrathomaga kanitha wa P.C.E.A kũrĩa Kayole St Patrick. Nĩwe mũtumia wakwa etagwo Grace Njoki. Ũmũthĩ ũyũ mũtumia anjĩrire niĩ ngeragĩra ngari-inĩ haha kiuma wĩra taũni, anjĩra ona kĩbaũ kĩa P.C.E.A ya Sociani, anjũria rĩu rĩ gĩti yao maigagĩrĩra kũ? Ndamwĩra rĩu andũ a Ngai mathiaga na ũtongoria, reke tũthiĩ twaga ngĩti rĩ tũcoke. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai nĩ twoka na nĩ twakinya gũkũ na kĩndũ kĩa mbere twakora mũkĩgoca. Na niĩ ndaigua ndakena mũno tondũ nĩ nyendete kĩgoco. Ona ngwĩciria ona ũkĩrora hau nĩ ũrona niĩ nĩ nyendete kĩgoco mũno. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ndauga nĩ ngũthoma kanitha ĩno na Ngai athiĩ akĩhutagia na nĩgetha athiĩ akĩheaga hinya na inyuĩ mũthiĩ na mbere na gũtũhoera. Nĩ tondũ harĩa Ngai arĩ na harĩa hakoragwo na irathimo niho andũ mendaga gũikara. Niĩ nĩ ndakena mũno na ndauga kanitha ũyũ ũrathimwo na irathimo nyingĩ citĩke ta mbura ciumĩte mwena mbere na thutha kũndũ guothe. Thengiũ mũno. Mũnabii ũyũ kũrĩa umĩte ũguo auga nĩ wega kwĩyoera ndatũĩ tũtikarie mũno. Amaretwo njĩtagwo Njoki, mwana wakwa athomaga gũkũ cukuru. Nĩ wanjĩrĩirie mam si twende church yetu kwenye tunasomanga. Mimi nikio njũkire na ndona nĩ ndaiganĩra. Cokera hau rĩngĩ. Nikio njũkire na ndona nĩ ndaiganĩra. Koguo nĩkĩo wĩkaga. Uga hau. Nĩkuo ndiũkaga. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Peris Nyaruai, gwitũ mũciĩ-inĩ na Rumoro, thomaga kanitha wa P.C.E.A Emmanuel na Rumoro Parish, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩ gũkũ nĩ tũrĩcirikanaga hamwe na inyuĩ kwa ihinda rĩrĩa ngũkorwo gũkũ. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Margaret Gĩthae, ndĩrathomaga kanitha wa P.C.E.A Kaho Farmers, rĩu ndĩrathamĩra haha Komorok, rĩu ndĩrahoya gũcirikanaga na inyuĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Harĩtwo njĩtagwo Ngure wa Pama, ndĩ mũhonoku, ngakenera Mwathani tondũ wa kũhonokia. Niĩ njikaraga haha Feroz na koguo nĩ ndĩrenda gũkuhĩrĩria mwena ũyũ na mwaka ũtanathiĩ mũno ndahota gũkorwo ngĩmũjoin. Niĩ thomaga P.C.E.A Bahati no ndĩraigua gũka mwena ũyũ, koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Harĩtwo njĩtagwo Joyce Kabura wa Mũthanga na makĩria moguo nĩ nyendete Mwathani ũndũ wa kũhonokia. Niĩ thomaga kanitha wa A.C.K St James Buruburu, no ũmũthĩ ndaigua ngwenda gũka gũkũ tondũ nĩ ngoretwo ngĩrorera in the TV ngona ũrĩa mũragoca na nĩ ndakena mũno nĩ kĩgoco kĩrĩa ngorire gũkũ. Nĩ ndaigua wega mũno no ndikuga nĩ ngũjoin tondũ ngorwo ndĩ mwarimũ wa church school kũrĩa St James. Mwathani amũrathime. Ona kũu no gwitũ, koguo wĩ sawa wĩ mũciĩ. Nĩguo ndĩinaga ingĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno noe tudĩrĩgoca nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno noe tudĩrĩgoca irathimageni irathimageni
Amen. Mwathani arogocwo. Ndakenire manjire tuthie nyumba yao. Bwana asifiwe. Kundi kuri hinya, ni kuri thayo, ni kuri gikeno. Itiguo. Na hiyo ndio moto tunataka hata huu mwaka. Si ni kweli? Uguo cio thaa mugwanja roda gutikuru tuthiaga twaima guku muno. Itiguo. Uguo no tukuona. Nataka tutoe Biblia zetu nigetha tuigue kiugo turute mabuku maitu tuguthoma ithomo ria mbere kuma ibuku ria Corinthians wa mbere 1 Corinthians 2:1 nginya 16. Ithomo ria kerĩ kuma 2 Timothy 4:6-8. Ria mbere ni 1 Corinthians 2:1-16 tuthomerwo ni Mũrĩithi John, na ria kerĩ 2 Timothy 4:6-8 tuthomerwo ni Karanja wa Kamau. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Thoma ria mbere taguo twerwo ndirauma thiini wa ibuku ria Korintho wa mbere 2 twanjie hau 1 tuthie nginya 16. Nie nguthi guthoma na uguo mwero njitagwo Mũrĩithi, ndi muhonoku, thayo wa Ngai ni unjiganite na gikeno giake gi thiini wakwa. Ngwicira ni mwakinya ho twarane hamwe. Nie na nie ari na ithe ariũ na arĩ a ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũrĩ inyuĩ, ndiokire ngĩmũhunjĩria ũhoro wa hitho ũrĩa wa Ngai na kanua kega kana ũũgĩ mũnene, nĩ gũkorwo nĩ ndoigĩte ndirĩ ũndũ ngũmenya ndĩ kwanyu tiga o ũhoro wa Jesu Kristo na wa ũrĩa ambirwo mũtĩ igũrũ, na ndaikaraga na inyuĩ ndĩ mũndũ mwagu hinya na ndĩ mũndũ na ndĩ ona guoya na moyoyo maingĩ, naguo mwarĩrie wakwa ona ũhoro ũcio ndahunjagia matiarĩ ma ciugo cia kũgucanĩria na ũũgĩ, no marĩ ma kuonania roho ona kuonania hinya, nigetha wĩtĩkio wanyu ndũgakorwo ũtirĩirwo nĩ ũũgĩ wa andũ tiga o hinya wa Ngai. No rĩrĩa twĩna andũ agimarĩ nĩ ũhoro wa ũũgĩ twaragia, ĩndĩ ũcio nĩ ũũgĩ ũtarĩ wa mahinda maya ma ndũire na ũtarĩ wa anene a mahinda maya ona arĩa makirie kũrindũrwo, no nĩ ũũgĩ wa Ngai tũheanaga ũhoro waguo ũrĩa wa hitho, o ũrĩa waikarĩte ũhumbĩte, naguo nĩ ũrĩa wa Ngai orereire o mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, ũrĩ wa gũgatũma ithuĩ tũgĩe na riri. Naguo ũũgĩ ũcio anene a mahinda maya ma ndũire gũtirĩ ũĩ, amu mangĩaũmenyete matingĩambire Mwathani mwene riri mũtĩ igũrũ, no rĩrĩ nĩ ta ũrĩa
handikitwo atiri maundu matari monwo na maitho, matari maiguo na matu, ona matari matonya ngoro ya mundu, nimo Ngai athondekeire andu aria mamwendete. No ithuĩ Ngai nĩ atuguũrĩirie maũndũ macio na njĩra ya roho, na nĩ gũkorwo roho nĩ athuthuragia mũndũ maũndũ mothe, kũgwata maũndũ ma Ngai marĩa ma thĩinĩ matangĩkinyĩrĩka. Amu handũ no ũngĩmenya meciria ma mũndũ tiga o roho wa mũndũ ũcio we mwene ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake. Namo meciria ma Ngai o ũndũ ũmwe gũtirĩ ũngĩmenya tiga o roho wa Ngai. Na ithuĩ roho ũrĩa twaheirwo ti ũrĩa wa gũkũ thĩ, ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, nĩgetha tũhotage kũmenya maũndũ marĩa Ngai atũtugĩte namo. Namo maũndũ macio nimo tũheanaga ũhoro wamo, na tũtimaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ, tiga o iria tũrutĩtwo nĩ roho. Tũgagĩtaũraga maũndũ ma kĩroho na ndeto o cia kĩroho, amu mũndũ wa mĩcirĩrie ĩrĩa ya mũciarĩre ndetikagĩra maũndũ ma roho wa Ngai, nĩ ũndũ onaga ta marĩ ma ũrimũ, na ndangĩhota kũmamenya nĩ gũkorwo makũrikanaga na njĩra ya kĩroho. No rĩrĩ mũndũ wa meciria, mũndũ wa mĩcirĩrie ya kĩroho nĩahotaga gũkũrana maũndũ mothe, no we mwene ndangĩtuĩrĩkia nĩ mũndũ, tondũ atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wamenya meciria ma Mwathani nĩguo ahote kũmũtara. No ithuĩ tũrĩ na meciria ma Kristo. Kiugo nĩ gĩgũthiĩ na mbere na ithoma no rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa nĩ Peter Kamau Karanja. Jesu nĩ Mwathani. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Corinthians Timotheo, yes, chapter 4 verse 6 to 8. 2 Timotheo chapter 4 verse 6 to 8. Na okorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Nĩ ũndũ niĩ thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke ya igongona, na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩeherere. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nĩkĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, nĩguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu
nĩnjigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki, no ningĩ ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Ngai arathime ithoma rĩake itheru. Amen. Thank you so much. Athomi aitu tukurugama studio mutuhe rwimbo Mwathani we uhonokanagia ngetha tugathagathage ngoro citu. Mwathani we utuhonokanagia. Praise and worship. Mwathani we uhonokanagia, mwaki waku tolere, tuikurukirie kĩheo gĩaku, mwaki waku tolere, tuhote kuona kũu igũrũ, tuikurukirie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ, mwaki waku tũrere, torĩa Elija wamũcokeirie, mwaki waku tũrere, tũthikĩrĩrie Mwathani watha, mwaki waku tũrere, meia macino ngoro-inĩ citũ, ũtũtherere na riri waku, nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ, mwaki waku tũrere, tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha, mwaki waku tũrere, tũtigane na mĩtugo mĩũru, mwaki waku tũrere, twĩke maũndũ ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma, mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie, mwaki waku tũrere, twĩke maũndũ ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma, mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie, mwaki waku tũrere. Ngai tũhoe. Ngai we ũtũraga muoyo, we warĩ kuo na wĩ kuo no gũtũra kuo tene na tene, tũrambararia tũgakumia tũkanenehia rĩtwa rĩaku, tukiugaga atĩ ti itherũ nĩ wagĩrĩire Mwathani, ngumo no goci nĩ ciaku, tũkũnyiha twĩ mbere yaku mahinda maya, makĩria nĩ gũtũhe mweke Ngai witũ wa gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ũmũthĩ arĩ mũthenya kana Sunday ya mbere ya 2024, tiganitha ciaku ikoretwo irĩ mwena witũ, tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte, nĩ twagũcokeria ngatho, tũrekere kũrĩa tũkũhĩtĩirie kwa njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ Mwathani, nĩgetha mwaka ũyũ Ngai witũ tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. We nĩwe kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩro gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, ona ningĩ Baba we nowe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Tũtarĩ nawe tũtingĩhota Mwathani, no twĩ nawe ũratũririkania ũgatwĩra atĩ twĩ makĩria mahotani. Na rĩu Mwathani tũgĩikara thĩ, twaikara thĩ nĩgetha Ngai witũ twarĩrie o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani, tũrathime twagũthaitha. Naguo ũndũ wothe ũngĩgiria wega waku tũkinyĩre, twehererie no tũrekere nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na rĩu nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Happy New Year. Hata iwe Yesu. Na niĩ njuge ndĩna gĩkeno mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wa ageni aitũ, ha marĩtwa njĩtagwo Peter Njugi wa Wamuhu, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa,
ni ajikite maundu mega na ma uhotani na nikio ndiragatha na ngoigati ritwa riake rirogocwo. Ndina ngatho ingi cia mwanya ni tondu wa kanitha uyu na ngacokia ngatho ni tondu wa mutungatiri wa kanitha uyu na ngacokia ngatho ni undu wa session na ningi ngagicokia ngatho cia mwanya ni undu wa chairman my friend ni kuona ati ni wega ndikiambiririe mwaka guku. Uhoro ucio ni wa magegania na ningeneire Ngai ni undu wa uhoro ucio. Aria tu makiroko ni tuiguire uria Ngai ekwenda twike na guthio na mbere with that message na nijui Ngai witu ni eguturathima. No itanambiriria oria twambiririe githungu ungithoma ibuku ria ndio kana andu a media ni malitwikagira na Gikuyu sababu ya Kikuyu ni mzuri sana. Ungithoma Mathayo 9 niyo tukwambia nayo, Mathayo 9 muhari wa 17 andu makiambia mwaka ni wega kwiyoha micibi wega na nigetha tumenye kuria turorete na tumenye twinau na kana ithuothe ni tukuhotana. Thank you my brother. Muhari wa 17 ugaga atiriri 17 ningĩ ndibei ya muhihano ndĩkĩragwo mondo-inĩ ya rũa rũkũrũ nĩ ũndũ ĩngĩkĩrwo sa warning no ĩtarũre mondo ĩitĩke hai nayo mondo ĩgĩthũke. Ndibei ya muhianano ĩkĩragwo mondo-inĩ ya rũa ĩtarĩ ngũrũ nigetha ndibei hamwe na mondo sigĩke wega. The English version says new wine skin and old wine skin. Andũ acio tene mahinda macio ma tene gutiarĩ na mondo, gutiarĩ na buckets kana indo cia gwĩkĩra liquid. Andũ mahũthagĩra ngothi, ona Gĩkũyũ gitu gĩa tene ngothi ĩgatumwo wega ĩgatuĩka mondo nĩyo yekĩragwo na mahinda ma Jesu gwekĩragwo ndibei mondo-inĩ icio. Rĩu agĩkĩheana ngerekano akiuga atĩrĩrĩ, mondo ngũrũ ũngĩmĩkĩra ndibei njerũ, what will happen? Yeah? Ũkũrwo nĩ indo cigana? Ũkũrwo nĩ ndibei na ũrwo nĩ mondo. Yũngĩenda ndũkorwo nĩ kĩndũ aikiuga number 2 atĩ okorwo ndibei nĩ njerũ ũcarie mondo njerũ. Glory be to God. Na nikio muthenya wa ũmũthĩ ni muthenya wa goro muno na ni muthenya wa warning na no mũhaka tũmenye nĩ atwĩ nao na nigetha program iria twĩ nacio tutigabange program cia tũhũ nigetha kwaya magĩtunga nyĩmbo mamenye kũrĩa tũrorete. Praise and worship, elders, deacons. Jesu agĩkiuga atĩrĩrĩ, ũngĩkĩra ndibei ngũrũ mondo-inĩ ngũrũ nĩ igũikara, no ndibei njerũ, a warning, ndĩkae gwĩkĩrwo mondo-inĩ ngũrũ. Koguo before even we call preachers to come, tukwenda kwamba guthondeka ki ngothi iro ciongi ngothi kana mondo nigetha twambe tukorwo na mondo njeru maundu maria tukuheo meruri mahote gutuika preserved.
tondu twahota kurehe maundu meru kanitha yage andu tondu maundu macio they cannot contain. The prodigal son, baba wao ndambire kurora mondo, mwanake oigire agairwo indo ciake oimagare. Ithe ndamenyaga mwanake ucio hana atia, akigaya mwanake akineo indo ciake cio divei yothe ageka ithe agikira divei yothe hau. What happened? Mwanake athie na divei ri na ngothi yari nguru ri, akinya kuri akinyire ri he kindu giatigarire, mbeca ciothe na ari nacio igeitika. Ginya we mwene ithe igire atiriri, my son, he was dead but now he's alive. Ndiramwikirire divei ningiramuragire. It's a caution. Koguo ona mwaka uyu ona itanamba kuhunjia ndirenda kwamba kumenya ngothi ni ndirahunjiria iro cio ngi borore ngothi amoite twahikanirie tutarorete ngothi riu thaa ici nyona ndie na uru mwina ciana inya niguo ngothi yeitire ugwikate maraithe witu thaa ici ni ugukihika riu ugwikara nawe hana uguo iro cio ngi angalia ngothi ningani urahaire ndeto ciaku na ndumuwi we iro cio ngirora ngothi ono cio muriganitio ni mwe wega iga indo ciaku wega ningani murathurire chairman ni murambite kurora ngothi iyo wa guild wa youth riu kanitha witu na ndomba kurora ngothi ni dife no cia no racariria indo taskes marali na moro cigana 57 tiduka malls where are they memwagika iyo nyumba wakite ya gorofa 10 ri murugu ucio waku ri ni urorete ngothi yake kana ugathikwo kwi Wednesday gwikinya Friday ungeriuka next week ndungeingira kuu imemwagika. Ni nderie mwathani andeithie tondu na iretu atatu na nituraragia na ohoi riu ni ngothi ndiramba kuro ndingenyua gaturungi o muthenya ndiyumireirie ati ndina mwihoko iro cio ngidigũita ringi. Hey, pigia Bwana makofi. Reka mama yanda. Glory be to God. We worship you, Lord. Onageni acio mageithania tukwamba kurora ngothi tutikwamba kumekira register ini umuthi kana rucio iro cio ngituramba kurora ngothi kana ni andu akuhotha kana ni andu agwitigira Ngai ona inyu ageni mutikambe kwiyandikithia bai murore ki umuthi ni mwakora tukigoca ukaningisa Bia mwenza kuangalia ngozi. Even when you are sharing your secret, angalia ndeto ciaku ikuihura gicagi. Kaingani akoragwo hana atia ni wotararorete ki ngothi. Tuona kairetu kero gecira ni woimira ngothi. Kana mwanake muiru muraihu. Mwanake mwagu to kanithaini. Ndanarora ngothi we. Aroritwo ni kamwana kangi. Karutaga wira wa miako arakarega arahikio ni mwalimu uraheirwo namba ya P.C.E.A primary school oneko no weri mundu wa miako na mwalimu ri ukihuthira logic ri uguthie ku we uguthie ku no danarora ki right now mudusho wa miako Ngai ararathimire kamwana kau tondu karari ka university ni wira karagite nyumba ici irako karaheo tenda niko kararugamirira mwena wa thitima mbeca iria kena cio mwiretu wa mwalimu arambiririe kunyuaga
mbie mwenzako angalia ngozi. Ona mukijita kuhujia guku mukamba kurora ki ngothi. Ha, pigia Bwana makofi. Koguo tutanambiriria mwaka twambe turore ki ngothi. Amwe itu twathurire elders tutarorete ki ngothi. Angi magituika tungatiri tutarorire ngothi. Riu ni mikora. I wish taru tabawi ikarie thi wone kureta utali warora ngothi uria kuhana ni ungiahikire ku kono warorire ngothi wega reke tutige icio. Hey, pigia Bwana makofi. Na ndio unaona sasa hii mwaka tunataka kuanza vizuri. Kabla sijahubiri lazima niangalie ngozi. Ndikwenda gwikira ndibei na maundu meru macoke meke atia kai guku hujiro maita maigana ukite kanitha maita maigana 2023 ni ule watira mahujirie ta Januari ya bere wiki ya bere horo ceno aitekire February kogo tukaga tukahujirio maundu mega mothe mageka atia. And that is why our lives cannot be transformed. No tutikwenda ringi muthe ni okoni guiteleke ihuru kejuge in the name of Jesus muleke jikarethi oko ni muramenya ni uhoro ni guitika no kondo guitika pigia Bwana makofi. Na nigetha ndu ndugaitike ri ngukuhenda gikemwe wire mwathani nie kiugo kiuga gatiriri when one is in Christ he is a new creation. Behold, the old is gone and the new has come. Tell God to renew your soul, to renew your mind, to renew your commitment, to renew everything. Nigetha tukiambiriria mwaka uyu maundu maria megwikirwo matikai wekate waheo mushara gutiri kindu giguitika. The vows that you've made gutiri kindu giguitika. Glory be to God. And Paul said, Timothy chapter 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 8, atene doite bara jega ya witikio na kyo hitano nedikitie. I have finished the race na nejigite, I have kept the faith. Can you say like Paul, I have doite bara jega? Amwe bara iria muruite ona tutingecigweta ha uruite bara njuru muno ukoya muthuri wene ciana itirathoma iyo no bara njega ukaiga kirafu riu ciana ciene ithukiire gwaku iyo no bara njega. Mbeca ni megukirete tondu makirio matimenyaga kana ni mareirwo ukamaia okuo iyo no bara njega. We kumia Januari ginya December uruite bara iriku? Ni bara iriku uruite 2023? Uraruaga bara njega cia witikio kana ni bara ingi? Nyombe wakite thimiti ndugurite hardware ini uragurira mafoa mani na foa mani ndai na hardware na ni uyu uguo ni gucora handu hothire 200,000 gwakora huthira 50,000 thindu ndukiri mucanuku nditorakirwa bara ona ndugibangite ndu gwika wiki ino ucorete biu uri okurwa bara uri akamundu kau gugeka. Ngai akurathimite agakuhe mbeca urihagwo 200,000 no muiretu wa wira bara ire urarwa uramuhe 6,000 no kaiga riu ndehero tuiritu twaikamba-ini tutiri maundu maingi iro cio no turarwa bara na no tucibangite. But are you fighting the good fight? Have I fought the good fight? Gwirio rekira na wifara handu hathuri marore mbere mararwa ti kwenda kwao ni bare iri urarwa tutingigwete.
Are you fighting the good fight? Am I fighting the good? Have I fought the good fight? Have I finished the race? Maundu maria ndambiriirie ri 2023 ri ni ndikitie. Have I kept the faith? Wagia mbeca ri kuhorera kuri ho. Kwenda Ngai kuri ho. Wathina ri no guka kanitha. Glory be to God. Ndikwenda gucokera horo cio wa rucini. No ni nguga ati Ngai aguteithie. Mwaka uyu gugikinya 31st December 2024 ni ukarugama ta Paul uge I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Pigia Bwana makofi. Is that your prayer? Is that your prayer? Raise your right hand. Oya guoko kuorio. Mwathani Ngai. Tuoya moko maitu morio Mwathani. Na nigetha tukoiga ta Paul. Ati nituruite mbare ya njega 2024. Maundu maria twambiriire ni megukorwo marikite na ni mekurika. Na nitukuiga witikio. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Pigia Bwana makofi. Na nigetha riu twambiririe tuthondeke ngothi. Kindu kia mbere githungu yugaga remission of sins. Uhoro wa kuoherwo mehia. Kiugo kiugaga atiriri Psalms 32. Ati gukenari ni mundu uria mehia make moheirwo. Ono ngigia ngari 10 no ge manyumba maigana ona kana uthine utari muohere mehia nduri murathime. Kurathimwo ni ahete kindu kiega kigoro nakio ni kiria heire Zakayo kuoherwo ni kindu kiega kuri thahabu. Utari murekere mehia nduri murathime. Utari muhonoku nduri murathime. Ono ngihona utari muhonoku nduri murathime. Ono ngigia indo utari muhonoku nduri murathime. Kuoherwo mehia ni kindu gikirite ki ugiroherwo mehia no heo milioni 5 ri ukuoya ki na wi Mugikuyu githe ndugukihera thutha. Tukwenda Ngai atuohere mehia maria twikite na twaneka 2023 nake Ngai acokia tuteithie kurekera aria matuhitiirie. That is one. Number 2, Ngai atuhe confidence to face the throne of mercy. Atuhe duina gikuni kuga atuhe ujasiri nigetha tuhote guthie na kwira Ngai ura tukwe tondu mundu ahititie ni ari guoya. Adam na Eve mari itunda ni kwihitha mehithire matingiahotire kwaria na Ngai ni kura moraga. Ngai atuehererie maundu macio mothe tugie na confidence twarie ta Paul uroigire I can do all things through Christ who strengthened me. Nothing can separate me from the love of God. I'm convinced beyond any doubt. Atego tire kedo kege digithukania na wendo wa Ngai. Ni thina asha. Is it demons? No. Is it angels? No. Nothing. Above the heavens and below the earth. Iyo niyo confidence. Ati Ngai no kudathima kuhana uguo. Ati Ngai no unyedete ona kuhana uguo. Glory be to God. Confidence. Ngai agacoka ni agutuhe the alignment of the opportunities. Maundu maria tutete opportunity iria cihetukite ni undu wa mehia maitu ni agutucokeria. And finally, whatever we have lost for those many years, God will restore whatever you have lost for 7 years. 2 Kings chapter 8. The Shunammite woman. Ashokiria kiru ashokirido ciake. Hathara yothe icokio. Glory be to God. Thank you, Jesus. The word of God
is in the book of 1 Corinthians. Iyo twikirwo tuthome ringi. 1 Corinthians ndenda kwaria uhoro wa mwaka uyu. Na kwaria maundu ta 7:8. Kwa hivyo sasa uwe ujiandae sasa, tukisema moja unaangalia mahali utakuwa, kwa sababu hii mwaka, that is what will happen. Glory be to God. Corinthians, 1 Corinthians chapter 2 verse 9. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Yugaga atiriri. Enda chini nione. Verse 9. As it is written. Oh, ninitarata kwa hala iguru. As sawa. Amu ota uria kwandikitwo atiri. Maundu maria gutari mundu uri wona kana akaigua. Maria matari, glory be to God, mesirio ni mundu ona uriku ati no mekike. Nimo maundu maria Ngai athodekire, my God, aria mamwendete. Koguo thito ya Ngai kwina maundu athodekete 2024. No ndathodekeirie andu othe, athodekeirie aria mamwendete. Ni ukwenda Ngai mwaka uyu. No uingire kwaya ore tukugaga rucini na ndwendete Ngai. No nduike muhunjia na ndiendete Ngai. No nduike elder na ndiendete Ngai. No nduike deacon na ndiendete Ngai. O no nduike archbishop na ndwendete Ngai. Koguo kwenda Ngai is a personal commitment. Na nikiaro igatiri aria mendete Ngai he maundu maria amaigeire. Na kura twikatiri ni guthondeka athondekei. Ngai he maundu athondekaga, maundu matara kanitha teno ndiari kuo igithondekwo. He maundu Ngai aigite na ni aramathondeka iguru riaku, iguru ria ciana ciaku, iguru ria muturire waku. No ndukamona na ndikamona, not unless I love God. Gwaria areas isho dagweta kwenda Ngai. Na wenda Ngai twabe twali horo wa maundu macio matatu nigetha tuthie those areas. Wenda Ngai aroiga atiriri, maundu matari monuo na maitho macio nimo ahaririirie. Koguo ndu wothe wanona hau hatire wira. Areka maundu tari wona na mai. Egukuhe mbeca utari wona na maitho. Egugutwara kundu utari wona na maitho. Ciana ciaku egũcirathima na njĩra utari wona na maitho. Mathiri maria winamo ukuriha na njĩra utari wona. Pigia Bwana makofi. Maundu maria wonete ni wonete. No riu maria kuona 2024 ujawai. Wenda Ngai. Hai. Ora tukuga rucini gitamba ta gikiri. Guku niguo kiambirie kana andu monire magikira ta giki. Ni thua pere gwikira itamba ici. Koguo haha hatire we ni kindu kiari kione. Koguo maundu maria ona megwikwo kanitha-ini uyu mundu ari ukaga kuiga I have never seen. Andu mekuhona kanitha uyu gutahunjitio. Mundu aingira haria praise and worship maina uma muruwaru ukoiga abai murugame. The tumor has gone. Maundu tutare tuona. Hai, pigia Bwana makofi. Ego kurathima mwari wa ithe witu. Maundu tare wekate. Tara mundu ucio uri ehumbitwo wone kana wanona. Wone hatire wira. Thuti no mwana miona handu.
kanyumba kau akite karumu ithano ni korona ai ilo coge duonete uria Ngai egwika njugire rucini mwanjita kuhunjia hindi wengi ai mutionete to ndigakinyaga thi ai pigia Bwana makofi gakuroraga uguo utari wira ukona we he maundu mutonete mukuona Petro ona ndahoyagira andu kiugaga ati athiaga uguo kiruru giake giathia gikihonia andu mationete uguo andu mationete mundu ragera iguru ria mai ona Petro akiuga jeta okorwo niwe na niĩ nyone guo ndona akiaja akigera iguru ria mai ilo cio hatie kindu wonete 2024 hayayaya hey glory uria muthuru waku egutiga njohi nduriwo gutire kuonwo ciana icio iranyua whatever they are taking Ngai egwika kiundu gitari kionwo uriage nyama o muthenya na nduri wira hai cio ni wira ona me wira matirahota na we ni ura maundu sijui niseme nini agakiuga atiriri maundu matari maiguo na matu madu macio ni mo riu gwika maiguike twanaigua ria Ngai ahonagia andu twanaigua kiriukia kana ino Biblia yandikite maundu tukamathoma na tukamaigua tukaigua uhoro wa Ibrahimu Shadrach Esther Naomi Patimayos ni tuiguite no macio tuiguite ilo cionge ni shadow heno ndutari uraiguika na ni ukuiguika gwaku my sister ni ukuiguika kwanyu uria thino ukuma kwanyu gutire gweka atia uria Ngai ekurathima kwaya gutire gweka atia nyimbo iria mukuina itire cia atia ginya beat iria mugwikira itire cia atia ndo mariugaga ino tiaga thoreki tia Pentecostal we have never had ona mutainite mwarugama oguo mundu uma na thiri wake ogeka atia na mutinite imwakeina hey pigia Bwana makofi reka mama yanda reka babasia glory atiareka maundu sociani matari mayu and number 3 ucio niguo ndurara makirie ngoro yakwa ati maundu maria matari mecirio ni mundu tiga kuona kana kuiguo gwicirio andu cini ndimerire atiriri tegeria kurota muthenya uhingurire maitho niguo ndiraga my wife reke tugerie kurota twiciru ria Ngai angiturathima tutari mbeca niku tungienda guikara ere gwiciria tu regardless of our finances tugere guikara kiriricua tugure ngari cicita gwate ni ngari ikuigoro muno V8 na hindi yo gakwa gakehandi hota gwikira maguta no ndirarota muthenya ati ginyogu reciria urerwa ati uguo reciria ri hatiri direka maundu utari weciria God is taking you places you've never thought of ego kurathima uri utari weciria ginya ugage ni die desiria no ge estate yakwa die desiria muthiri wako no atuko muthiri wa kanitha na rimu kunywa nyuaga die desiria ati no athurwo chairman wa development die desiria he maundu Ngai egwika my sister to ni ukire kanitha uyu megwikiko tari weciria Ngai ekuruta members kundu tutari twe uyu kanitha kuihura mumake ona hatike kanitha mwinaguo tondu Ngai egwika maundu tari mweciria MMF irarihwo ni andu atatu akayole maundu mutari mweciria
cukuru tere mundu iga nini gwa kaira thithano de wika maundu mutari mweciria. Pigia Bwana makofi. That is what the Lord is about to do. Maundu matari mono, maundu matari maigugu, na maundu matari meciria. Njira iria Ngai aguturathima nacio nobody. Koguo ungigeria kunitegea ndungimenya uria Ngai egwika. God will use his own ways. Tondu etagwo Ngai. Na toni turambiriria mwaka. Maundu maria Ngai kuria Ngai ekugerera tukwaria in a summary form. One area Ngai egwika maundu is in the area of faith. Witikio. Wire Ngai akuongerere witikio nigetha maundu maria Ngai egwika in the area of faith, let it be done in a way it has never been done. Ngai akuhe the faith that overcomes. Shadrach, Meshach na Abednego wanasema moto ichomwe mara 7 bado tuko gangari. That is faith. Esther, faith. I'll confront my enemy no matter what. Ngai ni akuhe witikio a crazy faith. Crazy faith. Witikio ati witikitie ciana na iguthoma na wicigomatha na iguthi nginya university na ciekio hiki. Glory be to God. Thank God for our mother. My mother wa muhu ari na witikio twarikia cukuru ati no tuguthoma na ndari andikwo wira nginya umuthi. Akigira fee structure kundu gwitagwo manguo yakwa na my brother twarikirie cukuru hindi imwe. Agicemania na my aunt akimuria wa muhuma ko nyuma kugira akirwa kuria ni muraria mugatigia school fees. Tondu ithuĩ twatĩraga cukuru na my brother, niĩ ngatĩra Monday tugathi na matha kurimia nake Thursday ndagathie nigetha mutu wa wiki wiki atia. Pigia Bwana makofi. Akigira school structure, school fee structure. Gugigitweka riu nie tondikire mbere hanini max digithie secondary. My brother reverend, faith is something you cannot even comprehend. Gwitweka no acokire class 7, acokire class 7 ucio muonaga ha na nie ngithi form 1. Koguo ndi form 3 niguo kaga form 1. Riu acokera nio na ngiona ta ndi mbere kumukira. Erocio ngigutire mundu wi mbere yaku. Koguo nie ngirikia form 4 mbere na ngioka na ngiaja kuhasu alio cukuru no gutonga mbere ukira in the sight of na maitho ma mwiriri no wi mbere githeti nie ndikenda kwanirira. My aunt ciana ciake na muthuri wake ari wira mwega muno gutiri warikirie form 4. Faith. No ugikona mundu ena thina, avoid to utter anyone. Ndukanaririe muthini uru ucio ni mutino. Mwiri tu wandikite wira na ahitia, avoid words icio ciugo ikaria ciana ciaku. Nigira akara ni mundu kabagukira ciugo icio ni ciarire mucie wake. Nobody finished form 4. Mali heirwo cukuru magiaga ciana. Nobody. My brother akirikia, my brother ucio akirikia, my sister akirikia, all of us. Na my brother areka masters. Ni hede de diploma na indalikitie mbere. Irocio ngigutiri mundu mbere yaku. Ihinda ria Ngai, that is the best. Na ndure mucerere. Leke magule pro box. Ni maka nyumba. Irocio ngidio kuo.
So in the area of faith, may God take you to places. May God give you a Christian faith. You trust God than any other time. Mwathani hewetikio. Ukithoma Hebrews 11, you got it. By faith, Enoch. By faith. It is only by faith. Without faith, you cannot please God. Tukenagia Ngai ne wetikio. Okaruga safasi na mulieri. Okaruga safasi 24. No gastarira athiku. Tonu ramenya ni gukorwo ki? Ni gukorwo kuo. Ndukiuga ati we reke nduga safasi ithatu ndiramenya gugakia. Tuti ucio ti uhoro. Na nikio tubangite ginya maundu ma 2030. Taru ni vision yakwa ni 2070. Na no demuonie ndo imaja. 2070. Toni ni ndiraikara. It is by faith. Tondu waga witikio ni waga hope. Ciana itire wira ona na mena degree mati wira ni uguthomithia. Ciaku ni uguthomithia ona runi ni ugukua. It is by, may God give you a Christ faith. 2024. Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. I also receive it in Jesus' name. Faith. Faith. Atona mwadhiero sisi, you are only talking about faith. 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 Number 2. The other area, tukwenda Ngai eke maundu atarieka. It is in the area of prayer and fasting. The Bible says, James chapter 5 verse 16 and 17, ati Elijah ale mundu taithwi. No ne ahoire Ngai gukiaga kura miaka 3 na nuthu. Ale mundu taki ahanago tawe asiaritwo ogwo wasiarirwo. Ndari no space you from heaven. No ne ahoire honestly. We onawe mwaka uyu mahoya maku matigukorwo mahoya ro uguo. Ni mahoya ati Jesu ya megate 5 acokia ngatho akimeigathi mahoya makiruta wira andu makiria makihuna. Tutire hingaga maitho nigetha tuhinge ati intercessory prayer mundu agoka koiga ni mahoya mararuta wira thini wale twaria Jesu Kristo. Johie ne ranyuo guko through my faith and prayer dekonyuo ringi uhoroge kaje uliokaga Wednesday kuhoya ni undu wa kaundu gagwa kumuci ukeinuka prayer answer. Na ithuĩ tũkuga ũrĩa gũgũikara ti kwĩrwo gũtikura gũtiroira ndigũcoka na thutha ndũgũcoka na thutha. May God give you that power of prayer. Na nikio mwaka ũyũ kũndũrũra fast kana kũhoya, watch out. Some demons itigiuma gũtarĩ prayer and fasting. Na nikio some of the demons in your family cigũtũra kũu tondũ ndũrakinya level. Mahoya maku matiri marakinya a level. Elijah was a man like us. Prayer and fasting. Nasema ni mufange o mweri kana uria mugubanga. Kanitha wothe kugie na prayer and fasting. Oko ni sadi mugutiri ginya kuruga chai. We are praying and fasting. We want our prayers to be effective. Glory be to God. Tukasema ni RCC na gutiri kindu tukuria. Hai. Ni ogoka. Tutikwenda kwaragia maundu matters arising. Turenda twahoya undu horoge kaje. Elijah was a man like us. He prayed and it happened. Jonah onehetie uri ehetie. Eda ya kiogoyo, he offered a prayer. And God heard his prayer. Mundu meretio ginya ni kiogoyo maaini ona hoyaga aruto kana ekwate. Ona ngiageta hikio ndagetekirwo maaini. But he prayed. Ogwo kuhana ri irocio ngihoya tu. Hoya tu. Onoko ndirona mahoya macio matikuruta wira ri hoya tu. Kende hoya ukihoya nimekuruta wira. He prayed. Na thamaki igiathwo ni mwene thio mutahike na gitahiku. So whatever you shall pray,
believing and trusting in God, God will do it in his own way and in his own time. Wangapi watambia Mungu apatie grace of prayer and fasting? Let me pray for you. Mwathani Ngai, tuhe neema ya kuhoya na maundu maria tukuhoera mwaka uyu ogwo Elija hoire gugituika ona ithuĩ noguo gũgũtuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya na twetikia. Good. Tutikuhoya amiss. We are not going to pray amiss. The other area is forgiving. Ngai atuhe neema ya kurekera na njĩra ya goro. Saul ateng'eragia Daudi amurage, na rĩrĩa David agĩire mweke ndamuragire. Thũ citũ tũtigane nacio, nĩ ciĩkwĩyũraga. Arĩa tuma rũcinĩ tugire atĩrĩrĩ, Thaburi 23 yugaga atĩ Jehova anjaragira metha mbere ya thũ ciakwa. Koguo thũ itingĩgiria metha yarwo. No rĩu ũrĩa twĩkĩte, and God forbid even to my life, metha yarwo na nĩwana nĩ irio ciĩ metha-inĩ, ngima na nyama na whatever na kachumbari ndũngĩrĩa, tondũ kwĩna andũ marũgamĩte ku, kwĩna andũ marakũrora, kwĩna andũ mararia ndeto ciaku. My brother, I know you are married. Sindio? Ũngĩinũka gwaku rĩ, na mũtumia ogwo tũgĩte kĩroko arugĩte nyama, arugĩte ngũkũ na cabaci, indo arugĩte kũruga, no nĩ mũrakaru, nĩ agũikia kiugo kĩingĩra. Wekĩrwo nyama na ngũkũ nĩ ũkũrĩa? Nĩ mwamuona? Arega kũrĩa nĩkĩ? Mutumia ni muraka? Ni arakara na ni arugite ngũkũ na cabaci. Rĩu niĩ ngũrĩa cabaci warakai? Ĩro ũcio ngĩtigana na thũ. Methera igĩtwe katĩa? Rĩa. Cemani wa kanitha roigire nĩ oige ũrĩa gwĩka atĩa? No niĩ kanitha Sunday nongo? Ĩro ũcio ndigũtiga kũrĩa nĩ ũndũ wa thũ. Atĩanga mathaini rũu. Araiga ndĩrathĩnia mũriũ ndĩgũcoka kũgũra nguo ndagagĩcione. Nĩ kũgũra biũ nĩgetha mũriũ agĩthĩnio kĩ? Kabisa. Niĩ metha yarwo nĩ gwĩka atĩa? Kũrĩa. Tũrĩni na gĩthomo thaa mũgwanja ndũkae gũthĩna. Ĩro ũcio ngĩmethere okuo. Toto kuma inyanya ũmũthĩ. Pigia Bwana makofi. Don't mind threats. Kama Mungu amekubariki amekubariki. Kama amekupatia sura amekupatia. You have no apology. Demeba wa kwaya, Bwana asifiwe. Debesa nai naitali. Twatu akoi na nyinaga. No wecire nĩ niĩ CEO wa kũndũ kũna na hĩndĩ ĩyo mathĩna marĩa ndĩ namo. Ĩro ũcio nĩ kũrĩa. Wangapi watakula hii mwaka kile Mungu amewapatia? Hawataangalia adui. Mereke imaruga mange kuu. Ona ukamataraga haya ona uri athu. Onawe ndirakimenyete no riuruga maiha. Mwana gali. No ndingĩkoma itarĩte. Reka mama yanda. Glory be to God. Reka baba sia. Ndikurarĩra. Irio ciha. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ njeheria thũ ici Mwathani, ona ndikomaga Mwathani, ndaiguire makiuga nĩ ngũbutwo wĩra Mwathani, katika jina la Yesu ninakemea mapepo, ninakemea nguvu zote za giza zishindwe sasa. Niĩ ni Mwathani nyongerera sausage metha-inĩ. Isi ndingĩigania. Rĩu wĩra waku ti thũ. In fact, let me be sincere to you. Maũndũ marĩa ndĩragerera thaa ici ndingĩũkire kũhunjia gũkũ. Ingĩrorire thũ. Ona ũguo ndehunjia ndingĩhunjia. No nĩ tondũ nĩ metha. Sema nitakula. Glory.
ndina mathire no ndirahunjia ai wewe glory. In the area of prayer and fasting, in the area of forgiveness. Daudi daratire ni anohoro wa Saul. Stephen ahorwo na mahigani gukua rakua. Acts chapter 8 verse 60 oigire ate awa marekere matioi. He saw an open heaven. Nowe wona ihiga ucio ni ng'ani ai katika onoraba guthi kufamba nao kule mahiga mareka atia kote guthira maraikio mwana uyu magaikio ona ndugugithira chairman mwafa godwero CC ala mego support na don't mind uhoro ni urahituki who are supporting. I don't care. Metha nija. Glory be to God. Father, we thank you. The other one, Gaya guteithie in the area of sacrifice. That this year you shall sacrifice, you shall commit yourself than any other time. In your family, you shall commit yourself 100%. In church, you shall commit yourself. Sacrifice. You sacrifice your time. You sacrifice your potentials, your talent. Sacrifice. Abraham, Genesis 22 verse 15, we know it. Ate gaya kigelia Ibrahim, sacrifice. Give us your son, the only son. What did he do? He obliged. Akakubali. Gayo igiriate verse 15 and 16. Now I know. Leo ne damenya. Ate we ne onyedete. Gaya kamenya ate ne onyedete. Tari nyuri. How many loves me? Kede kuliena Kikuyu. Neigana manyedete. Kunyeda ogwo tu. Kogo ni andu agugitara no nie metha ndiramaka. Onacio matano ya moko ni ndio wasociani no ndiukaga. Praise be to God. Na angĩkorwo nĩ mũnyendete rĩ nĩkĩ mũkũhe na igana mekũhe 10,000 nĩ kũnyenda na igana mekũhe 1,000 nĩ gũkĩnyenda. For God so loved the world that he gave. If you cannot give, you don't love. If you cannot give your wife honor and respect, you don't love her. If you cannot give this church the honor and the respect it deserves, you don't love the church. Ndũngĩkororoka thaa ithano na nĩ wendete kanitha. Na rĩu na mathaa nĩ ũrathethũka. Sacrifice. Ngai akiuga, now I know you love me. And because of that, Ngai akĩaria irathimo iria Ibrahimu atũraga nacio. Na nĩ kuma hau etirwo the father of faith. Do something this year that will attract God in your life. You can do something, you attract the enemy. Hema udogeka, you attract the devil in your life, in your children's life. Dogega ba, ushoke uge, you are attracting God. Siana siana idokira kwa kuna we siya kuigadokira kwene. Because you are attracting evil in other people's life. May God help you this year to do something that will attract attention of God. Nineveh, Sodom, they maganire ginyagai. They attracted God because of their evil. Ginyagai agikuruka kurorora kurathi na mbere akirehe mwaki. Wire Ngai mwako uyu wike maundu megutuma Ngai oke eke wega not eke uru. It is my prayer that I will attract God to do something good. The way I walk, the way I speak, the way I do things, may it attract God. May it attract God 2024. Glory be to God. The area of sacrifice. The area of thanksgiving. Tureda Ngai atweke maundu tutale twaigua, tutale tuona in the area
of thanksgiving. In fact, when you read the book of 1 Kings chapter 3, nigetha Solomon aheo ugi no nigwali uhoro ucio, he had sacrificed to God. 1 Samuel chapter 6 13 inasema ya kwamba ati Daudi akigira ithanduku ria mathani toni ria kuitwo ni Afilisti rigathie na ria twarwo kwa Afilisti ithanduku riu rikirwirira ginya Afilisti makiuga ithanduku ni ricokio kwao tondu ria guithagia ngai ciao ikagwa cieciki. Ngai ni erwagirira. Just live a holy life. God fight for himself. 2024. Rĩrĩa ithandũkũ rĩatwaragwo rĩacokagio Jerusalem na Daudi nĩ marĩgĩra maigũ ũrĩa rĩrekana kũrĩa havoc. Me njĩra-inĩ magĩthiĩ ng'ombe iria ciakuĩte ithandũkũ igĩtirũka hanini. Mũndũ mwake ona wa nĩ rĩgwĩka atĩa? Nĩ rĩkũgwa akĩnyitĩrĩra. The Bible says the two men who tried to support, they died instantly. God killed them. Ndĩreyũragia atĩ nĩkĩ gĩatũmire Ngai orage andũ acio na nĩ kũnyitĩrĩra. Tarĩu mũrĩthi itũ nyamũ nĩ gĩtua kũgwa rĩ, nĩ ũkũmĩrorera atĩ wanyitĩra ngũhũre rũhi. Uga na nĩguo ngwĩrutanĩirie tondũ Ngai ndanyitagĩrĩrwo. Ikorwo recire niwo kunyitirira sociani mwaka uyu tigana nayo, tiga kuhotha na kanitha ndukahingwo, ona ndukarehe mwana kuria na cukuru no igukura iro cio ngitiga kunyitirira. Wira wa Ngai ndunyitagirirwo ni kurutwo urutagwo. Don't support God, it is God to support you. Choir, don't support anybody. Sing for God. Leo tondu nduthiaga P.C.E.A imoro ithe witu ri na ndunathi kuo muthiri gutikuhothwo nimekuhinga tondu nathi ona ni ugathie leo we na niti tunyitiriria kanitha maiciza uguo waka kanitha guku ri si ati utatutua woka gusavu okoro Ngai ni akuhete mbeca ni gusavu no tikunyitira muraitha witu reke tunyitirire na nikiro na kanitha witu rathi ukiogomaga muthenya wa harambia ndu ni kunyitirira oria ndu igite hindi wengi urabunja ngiri na noyo uriruta nigetha ngiri ino bunje 50-50 kwaya ya rugama atumia ngiri ri marugama riu haha uguka maita maigana ungikibunja 50 ri uguka maita maigana 50 divided by 1000 macio tumaita 20. Andu akanitho matiguthi na ritwa ria kuriaga muno ati mwari wa ithe witu ni anyitagirira andu na no ngiri iri ona ni ta jimu okire ni nderie mwathani andeithie ndire mundu ndiranyitirira kanitha-ini ona ciama ndingi munyitirira. I have come to serve the Lord. I have come to serve the Lord. How many of us will say this year, I will serve the Lord? Receive it in Jesus' name. Glory. I will not allow anybody or anything to serve God on my behalf. Digetekira na digwetekira mundu atugate Ngai on my behalf. It is me to serve. In Jesus' name. Glory be to God. The other area is in the area of wisdom. God will give you wisdom this year than ever before. How to operate in your business, how to operate in your family. God will give you wisdom. Terea hete Abigail. Nabal arero ni hindi ya magetha tugaire na ni twamugitirite ni Daudi wa mwiraga akiuga ndage andu kindu giake akuirio tuko ucio. Abigail, because of wisdom, he saved the entire family. Solomon ndahoire thu ciake ithire. 1 Kings chapter 3 ahoire wisdom na kiroto no ahoya wisdom ona kirota na hoya I'll give you. Ndoigire thu ciake ininu
May God this year give you a wisdom he has never given you. Ado mone oge matali mona. Maigue maudu maleko niwe mamake. God will give you wisdom. 1 Kings chapter 10, the queen of Sheba athire kuona maudu maria aiguite horo wa Solomon akiuga ni gwitwara ngone. The Bible tells us ati athie kuo ona uria metha irarwo na mahua mara akiuga wa he maudu ngoiguite I have heard na maudu macio njiguite leu maria nyonete is far much ahead. Maudu maria njiguite na maria ndona ndigirigithania. He maudu Ngai egwika andu moka gwaku uria maiguaga makoiga ona tura toiguite leu ne tuonete maudu mangi matari marero. May God give you that wisdom. Ati ukuruta biashara with that wisdom. Ogwikara na muthuri waku with that wisdom. Ahana ore ahana wisdom. You don't need to run away from home. May God give you wisdom. Chairman, God will give you wisdom that this church will go to another level that you have never seen, you've never heard, you've never conceived because of that wisdom. May God give you that wisdom. 2024. And when God gives you wisdom, he also gives you prosperity. He will prosper you through that wisdom. Ideas. Kenya is known. M-Pesa. Mpaka dunia sasa inashindwa. That mind that God gave a Kenyan is a unique one. God will give you a unique thing that has never been seen in Jesus' name. You not just operate like any other person. Maudu matali mono, matali maiguo, ona matali meshirio ni modo. In Jesus' name. Wisdom. May God give you that wisdom. May God give me that wisdom. In Jesus' name. Pigia Bwana makofi. The other area that God will do something that's never done is in the area of deliverance. Nikuwa na tafakari asubuhi, sikuwa nimepata hiyo, nimepata leo asubuhi. Ya kwamba people are delivered but not totally. The Bible says in John chapter 8 verse 31 to 38, if the Son of Man set you free, you shall not only be free but free indeed. Ati agikorwo ni muru wa mundu gagukura ni ugakurwo no kurwo kuna ugithoma Mark 5 yugaga atiriri ati kwari na mundu wari na ngoma njuru na mundu ucio athiaga makaburi-ini agetinangia na mahiga andu ao makamuoya makamucokia mucii makamuoha na mikwa na minyororo agaikaikara ngemuohe kiugo kiugaga ati agatua mikwa iyo atua mikwa agacoka ku kaburi agathi na mbere na gwitinangia agathi na mbere na gwitihia na mahiga. But one of the days agekora Jesu we mwene na Jesu akimudeliver completely na akiuma kaburi agethi kuhunjia 10 cities of Decapolis. Tajira mukihunjia muguruki muwe kabisa amwaitu, God forbid, tutiregaga kwehia tondu tutingehia ni kuohwo. Mutumia angithie wi mweri mugima na ndari kuna gutire mundu hai maundu maria angikora no tondu wikuo muthene muohe iro uri ciagia atiriri we ni kuohwo wohetwo kana ni guthaurwo. He maundu tangika tondu andu ni marakuo no hatari mundu kanitha itu ugite ona nona ni tumikwa no hatari mukwa ndirenda njaragie ma hatari mukwa ati we mukwa ungiohorwo kaburi ni gwitihia ureka maundu ma kwihatiria uranywa njohi o ukihatagiriria ti kwenda gwaku
ugatiga wiki igiri keyumiriria weikaikaraga ugacoka kuo ni maigana wanacoka. There is a proverb in 1 Peter chapter 2 yugaga ati nayo ngurwe iria thambitio riu ningi ni cokete giko-ini. Koguo hatire bata wa guthambia ngurwe tondu no amithambia ni thabuni urananga. Maundu macio rigire ni atiga ni atahika. Like a dog that return back to its vomit is somebody who goes back to what he left. Waigire ni ndatiga maundu ugitahika hwa. Uhoro wa maheni hwa. Uhoro wa kina hwa. Waikaikaraga ni ugicoka matahiko maria ningi ukioya. God forbid. Ati watigo undu ni weka atia? We duhenanagia at all cost. Watiga ni watiga. Ndugicokera matahiko. This is a near. Ati tutigocokera maundu maria twatigire. In Jesus' name. We shall be delivered completely. Tulekaga maundu na self will. Tutaliohe. Tutirikaraga meci gwitu ne kuohwo. Kuria wandikitwo wira angikorwo we uriumaga thaa 10 ndungimeta ringi. No ni wewe ikarite tondu mundu ucio ari ohala ndungiuma. We ni kuohwo. Wathie raji uguthi mathaa maigana? Nani aroguteithia kindeithagia. Ati mwaka uyu uraruta wira utari muohe. Pigia Bwana makofi. And as I finish, the other area is power and the anointing. Wira uyu na mwaka uyu ndukwenda iguoya. Tondu guoya mugikuyu igire ni iherithia. Arutwo a Jesu makirwo mutikoime Jerusalem. Tondu wa matiga nionire ni maracokerera wira wa gutega. Aikimera wait. Even as we are waiting, we are tarrying here to receive the power so that we may move with that power. And when they received the power, they moved. When you read Acts chapter 8 verse 4, and that is my prayer this year also. Mundu gwetwa Philip alienda Samaria. Na wakati alifika Samaria, signs and wonders started to happen. Na kiuge tuiraga verse, is it verse 6? That in that city there was full of joy because of Philip going to the city of Samaria. Wego korwo guku socially, you have brought joy. Kuhika ko wahikire, you have brought joy. Biashara ya wabireirie, you bring joy in Samaria. Kuigira choir, the choir is full of joy. Can you be Philip of this year? Can you be a Philip in your family? Can you be a Philip in this church? At Akinya Samaria, there was joy. The sorcerers, makiaja kule hido shiorogi, todu Philip is in the house. Adole matonaga makiaja kuona, itaigua Philip is in the house. May God make you a Philip this year, that wherever you will go, you'll bring joy, you'll bring deliverance, you'll give hope in the name of Jesus Christ. Glory be to God. All those things cannot happen not unless you love the Lord. Weda guy ego kuhe wetekio utari wonekana. Weda guy mahoya maku malirutaga wira na njira etagemenya ko rietarie. Weda guy ulirekagira ginya matagirekereka. Weda guy ulicokegeria guy gatho na njira ya magegania. Daudi athijaga after 6 steps agathija ndegwa. After 6 steps agathija. And I've gotten a revelation, wacha niwaambie hivi sababu ni mwaka unaanza. Daudi ndetereire ithanduku rikinye Jerusalem. Ati mathiaga makinya 1 2 3 4 5 6 magathija.
Liwe wetereirio gakinya nigetha wigete. I have started it at home. It is not very much welcomed. No ni no dire yumiriria tondu metha igukiara na makandikire. Whatever little thing that God gives me, I am celebrating. Kana gakinyia mutumia waigua ni arohire nda, it calls for celebration. Ningi aciara, celebration. Kameria magego, celebration. Gathie kindergarten, celebration. Karekia P1, karekia, yani waku celebration. Aria turaka wage abroad, celebration. Ugetandu na ni buroti itherie nake ndambe yake ungekuta kiteri ni ugakorwo kenete halikia wekira foundation mahiga ma foundation, you call for celebration. Na ndiriga tuwete celebration inene even with your wife and children. Thimunywe kahwa hadu muge mwathani celebration. Na ndomwe marakua matari ma celebrate their lives. Na Ngai amarathimite na maundu manene. Muthenya ro waguria gathuti gaka, it called for celebration. Tuothe menayo. No riu rigate he kanyambe ngure mugwanja. Na andu marakua matari mara celebrate. Wale hanyumba mieri 3 mfululizo. Radio ndete kurugama murango-ini, it calls for celebration. Riu rikuaga your joy in your pocket. Riu ni ndiathie nguite kiheo. Taru kiria nguheo muthi service igire hunjiti ite titagiri 40. Riu igikinegero cio 40. Riu isa celebration. Riu gwakwa hwaini nyama iria ngugura titende ndagurite ira. Celebration. Kogo Ngai agwikira kaundu kanini, celebrate. Kwaya mwaina wega. Yeah? Celebrate. Riu agutura maithi tukenaga. Ciana cia hituka, celebration. Muthuri aria irio na igeni wega, celebration. Ai. Riu weterei utondo ucio ngi ugakenari. Ngari we na ithano no nduri na gike tondu mwe ni iraguire. Isinya nduraciona riu. May God give you that grace that every day you can celebrate God for what he has done. He is doing mighty things. No ugukinya nyumba yahurwo plaster, celebration. Wewe yakinya rento livyo twetagirire kahinguro na ngiona matikinyagie hinguro makuaga mbere ni ndo igira ehe we tarudi na ka project tura celebrate mayo fakaja we nawe niki ni celebration. May God give you that grace. You live 2024 a life of celebration. And finally, todo God sitori unejero tutiri na watu wa whatever I have said today, hakuna kitu itamwagika. We shall go with it up to December 31st. Things that have never been seen, things that have never been heard or conceived, those are the things. Ona wana gomo kadukamake ikarohau kwe maundu itali dirona kwe maundu matali maraiguo. Hallelujah. It doesn't matter. Even in this church, things are happening. Glory be to God. And because of that, when you love the Lord, God will take care of your life. Peter loved the Lord. Direga yakinyitu na kegaya gituma ginya muraika jera na jera itarionekana maundu maria Ngai egwika ona waigira irima alikurutaga na jira cia mwanya waga kindu gia kuria aliheanaga na jira ya mwanya arutwo maga kuriha mbeca cia tai cia is it Matthew 17 maremo ni kuriha 23 maremo ni kuriha mbeca. What happened? Jesu amelie thie fetu watege thamaki ya mbere uhingure kanua kayo kirio gukora ukiurihe. Ngai ni egukuhe divine connection, divine direction. Ndukuruta wira waku papasa kuri urathie ni kuindo cia kuire egukuhe aratara magukoni ndiraga mwathani adeithie tare uli ungithio tare na divine connection uritekaga thamaki wahingura kanua ndiri kindu ni ukuinuka ukameiga thi ugathi ningi ugacoka ndiri kindu
ureciregia woka kanitha wa sociani ni ukumira hatiri watumura kanua gutiri kindu ugutura rui Ngai akuhe divine connection, divine direction. And when God does that, as we said, Ngai aguturathima na irathimo. Na Ngai aturathima, one thing will happen in Sociani, as I said in the morning. And that is what I'm waiting to see. Ati Ngai arathima Petro, aralite atategete, akiroikia doano yaku na and your net kuria kuriku thamaki ikioneka na niguo tugire rucini ona muona mundu we muthini tiguthaya amwe itu tuli athini no bidii ile atu nayo ona itonga itingimiona thairia tukagira na tukomaga no thamaki itire ki irocio gitire igira neti ni thamaki itire igira no mwaka mugima January dario wira February wira March no thamaki itire kate koguo ranyona ta ndi muthini tari guthaya tiguthira ucio tiguthaya ni thamaki itire no ni ikuingira 2024 he has come ni ikuingira na riria shaigirire shaigirire in a mysterious miraculous way ikiingia ginya makiremwo ni kuhold kiugo kiugaga Luke 5 chapter 6 verse 6 they beckoned the other okay todo the fina boat the boat eyoleta koyo we cannot contain this blessing. God is blessing you this year in a way that you'll beckon others. Okay Gaya dathimete na besha ndirahoya kuria ngugaya nisingihire aheire maproti riu ndira no tale na broti guku Sociani oka nguhemwe oka tondu Ngai ni ekire maundu manene no le bizui instead of beckoning twetereire gwitwo ndirari gwake ona ndagirugira mundu cai mundu ucio ndangiteithiria mundu tondu we orenda wike ate witwo. May God give you the grace this year 2024 you will call people to share what God has given you. Ngai agukurathima na neema you share the joy, the anointing, the blessings, and we shall beckon others in the name of Jesus. To smile. Father, we thank you. Father, we thank you. We honor you, God. It is written that no eye has seen. Maundu mario weka 2024 in our family. No eye has seen. No ear has heard. And no mind has conceived. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We shall make 2 circles. Muthenya wa mbere wa mwaka tuweke sako hivi na ingine ndani, hata kama zitakuwa 3 ndani hivyo, tuweke moja nje, ingine hapo hivyo na ingine katikati hivyo. Tunataka to declare something for 2024. Hey! Tuweke moja kubwa nje na zingine kama 2 ndani. Yes. Good. Twasema asante, twasema sana. Wachana na kinanda sasa, kila mtu aende kando sasa. Asante ewe moja kubwa na zingine 2 ndani. Kila mtu ajue ako kwa sako. Wekeni ingine hapa ndani. Kujeni hapa mpaka hapa. Aramatare makinya hane mugo kinya something new. Okatu ukai hadhudha wa metheno. Mzee hapa pitia hapa wewe ni na omega wewe ni join hapo we Mungu. Make sure is a circle wewe inyume goko gatagati herai hau e group. And then hivyo pokea kata hapa, enda kwa yule and then pale sasa, and then hale
tunataka enda thii hale ukana ikale thii hau wendo kurio thii rudi nyuma kabisa, shika na yule mama and then hiyo soka hiyo. Ndio hiyo So this is a complete sacrifice. Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wa wewe ni wewe ni wewe ni Omega, ewe Mungu wangu. Turenda kwaria o maundu macio matatu ati Ngai thiini wa muturire waku mwaka wa 2024 niegwika maundu matari monekana kwanyu, maundu utari wona, maundu utari waigua, ihewe gukuhe itari cionekana, maundu mekugaruruka kwanyu na njira utari wona, thu ciaku igukwenda na njira utari weciria, egugutwara kundu utari weciria ni uguthie, ukugia na visa no thie murimo utari na agent, ciana ciaku ikuona wira na njira itari yonekana, aria matahikite na mena miaka 40 mekuhikio ni andu utari weciria. Kanitha uyu Ngai ekurathima members na njira tutari tweciria, mbeca iria tukuheo tutire tweciria, tutire tuona. Ngai areka maundu matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari mono. Tutaimba hiyo kidogo tu ndio tuombe. Maundu matari mono, tuimbe tena. Maundu matari maiguo ni mundu, ni mundu, ni Ngai witũ therukena. Rĩu ithuĩ twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũigĩirwo nĩ Jehova. Thũ nĩ itũigĩire maũndũ no matikuruta wĩra, macio nĩ maũndũ mao marĩa mekũruta wĩra 2024 nĩ marĩa Ngai atũigĩire, na ithuĩ tũrahoya Ngai atũteithie kũmwenda. Just take a minute, tell God, help me to love you, ndeithia gũkwenda, ngiũkĩra ngwende ngiũkĩra. And for you to love God, you must know God, you must obey God, you must trust God, and you must glorify God. Ira Ngai agũteithio mwende more than any other before. Wende Ngai na ngoro yaku yothe, na wende andu aria angi, the two commandments that were summarized by Jesus: love God with all your spirit, love God with all your heart, and love your neighbor as you love yourself. Ndukanareke mundu wa kwanyua thine ukionaga, ndukanareke kanitha uyu ciana irege guthoma ukionaga. May God give you surplus, surplus of money, surplus of grace, surplus of everything, in the name of Jesus. Glory, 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 glory. Thank you Jesus. Kama tutaweza tuinue mikono yetu kama tumeshikana. Just a prayer. Mwathani Ngai we uturaga muoyo, niwe watwirira o uria kwandikitwo, maundu matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari mecirio, ni mundu ati no mekike, nimo megwikika, nimo megwikika thiini wa ngoro citu, thiini wa meciria maitu, thiini wa family citu, thiini wa biashara citu, na kuria turutaga wira, ona thiini wa kanitha uyu wa Sociani. Oh yes, maundu tutari tweciria megwikika mweri wa Januari, megwikika mweri wa Februari, mweri wa 3, mweri wa 4,
wetano, wetandatu, wa mugwanja, wenana, wa kenda, na wa ikumi na umwe, na Dithemba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Say after me. Mwathani nijetereire maundu macio uhaririirie ni undu wakwa ni ndamamukira thiini wa ritwa ria Baba na ria Murio na Roho Mutheru. Amen. Glory. Tunaweza keti. Tuhurire Ngai ruhi. Amen. Thank you for such a good revelation, muhujia witu Evangelist Joge. It is a good start of the year. Mwathani arogocwo. Tondu Ngai nia hiuhaga nigetha hingie kiugo giake gitimucokagirira o uguo. Bwana asifiwe. Tutakuwa na ushuhuda huu mwaka ya kwamba alisema na akatenda. Bwana asifiwe. Tuguthi kinya riu ringi ria ku ruta indo citu kugoca Ngai na indo citu, na tugutongorio ihinda riu ni Elder Sharago. Tuhariri indo citu. Elder, karibu. Bwana asifiwe. Ni mahinda mangi mega ma gutungata Ngai na gicunji gia 10 uria nakio kibahasha uria wiharirie gutuma through the pay bill na utumite through the week. Tuthare mathaa tuga mwaka uyu wa gucenjia. Tuthare mathaa tuhiuhe uria nakio bahasha-ini uria uratuma through the pay bill kana tumite through the week. Okay, please. The rest of the church turugame, hii. Mwathani we uturaga muoyo, twi haha mbere yaku na iheo, twi haha mbere yaku na gicunji gia 10. Mwathani twahoya gicunji giki gia 10 na iheo ria twi nacio Mwathani, reke cieke maundu matari monekana, reke tuone breakthrough financially tutari tuona, kugerera muhothi wa muthenya wa umuthi. Ari arwaru marohona, aria mena mathiri Ngai witu ro marihira, aria matari wira marogia wira, muciro tari thayo kugerera Ngai witu igongona riri urogia thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ugite twa kugeria ni ukuhingura mirango na ndirisha cia iguru no guturathima nginya twage gwa kuiga. Aya Mwathani 2024 marwaga gwa kuiga irathimo irio kumarathima, ukumarathima in surplus thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We thank you, we honor you. Maundu matari maigua, maundu matari mona, maundu matari meciria ni mekike in Jesus name. Amen. Ni mahinda mangi mega ma aria meharirie gucokia ngatho
itwe nĩ maingĩ twĩkĩirwo nĩ Ngai. Thanksgiving, acokia ngatho, nĩ mahinda mangĩ mega. Tusimame kanisa ili tushukuru Mungu kwa yale amefanya. Let us pray. Everlasting Master, in Jesus' name, you have done so much in our lives, and we cannot repay you for that. If we were to slaughter, it wouldn't even be commensurate to what you have done to us. You have sustained our lives amidst the hazards and the dangers around. You have sustained our businesses, and the other businesses are going down. Our families are stable amidst divorces and family breakages that are going on. God, you have kept our children alive, and they will be reporting to school this week. If we were to pay you, thousands and millions wouldn't be enough. We want to come before your presence and tell you asante. Even what we have put in these envelopes cannot be enough. But it's only as simple when we are coming back to you and saying, if it were not for you, we wouldn't be alive and wouldn't have achieved that which we have. Amukira gatho citu mwathani. God, we want to pray. There are people who sit down, and when they evaluate their lives, they have nothing to give you thanks for. God, show them the blessing that you have bestowed in their lives, so that they shall always be thankful to whatever you have done. These ones that have come in your presence, we want to pray that you shall receive their thanksgiving and go back in their lives with thunderstorms and work miracles. May they see your blessings now and forever. In Jesus' name we pray. You people are blessed. God bless you. May the Lord sustain the blessings so that you shall forever be thankful to him. Amen. God bless you. Deacon? Dahoya ndukana kũrigwo nĩ niĩ tũrana niĩ nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo tikũmenya niĩ menyete gũtũra tikũmenya niĩ menyete kwĩgita we wĩ mũira ndingĩhota itarĩ nawe tũrana niĩ nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo thabarĩ ĩno nĩĩkoretwo na tũmũrĩ tũranĩrwo nyingĩ mũndũ angĩ
tikumenya nimenyete kwigita wewe muira ndingehota itari nawe turana nginya riria thiga kunjo tikumenya nimenyete gutura tikumenya nimenyete kwigita wewe muira ndingehota itari nawe turana nginya riria thiga kunjo kwigita wewe moira ndingehota itari nawe turana nginya riria thiga kunjo tikumenya nimenyete gutura tikumenya nimenyete kwigita wewe moira ndingehota itari nawe turana nginya riria thiga kunjo niyo wetaro gendo tutwaranite ona ikero ona niria wanagiria nahoya ndukana ekunogio ninie turana nginya riria thiga kunjo tikumenya nimenyete gutura tikumenya nimenyete kwigita wewe moira ndingehota itari nawe turana nginya riria thiga kunjo tikumenya nimenyete gutura tikumenya nimenyete kwigita wewe moira ndingehota itari nawe turana nginya riria thiga kunjo niwega ngai mutumbi niwega ni magegania maku niwega ni maria watwirira kigongo-inĩ gĩkĩ ũgũtwĩkĩra baba atĩ matarĩ muono kana magecirio nĩ meciria ma andũ mwathani nĩmo ũtũigĩire na nĩmo ũgũtũnengera thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024 mwathani twetereire mwathani ũtwaye na ithuĩ ũtwĩraga tũgũtungatĩre na kĩrĩa gĩothe ũtũhete mwathani irĩ iheo cia mĩthemba yothe na nĩ tũgũtungatĩire na indo ici tũrutĩte baba ngai mwega tũhotithie gũkorwo mwathani tũrĩ atana gũtungata na indo iria ciothe ũgũtũhe mwathani tũtwaye na njĩra ciaku tũthomithie we njĩra ciaku makĩria na nĩguo tũkũmenye makĩria tũhote gũgũtungatĩra makĩria thĩinĩ wa irathimo iria ũgũtũhe tũhote kũrehe mwathani cihote kũruta wĩra waku twakĩhoya ndungata ici mwathani ũtuĩke wa gũcirathima ũtũrathime tũrĩ ithuothe ũtũhe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhana twetĩkia amen. Amen. Thank you elder and ihinda rĩu rĩa kũgatha Ngai nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ twambĩrĩria na gwenda kũmwendithĩria mwaka mwega wĩna irathimo cia Ngai, divine grace, divine breakthrough, and may the presence of God go with us. Tũkũrũgama Peterson ũtũinithie tũgwĩkĩrĩrwo P.C.E.A. Social Church 2024 ni Mungu semeni amen. Nĩ tũrakũnyita ũgeni service-inĩ ya mwanya na nene mũthenya wa mweri 14 mweri wa Januari mwaka wa 2024. Service igakorwo ya mwanya nĩ tũkaruta ũrĩa tũkũingĩra ihingo cia mwaka wa 2024. Reverend Mungai nĩ agatumũra gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa gĩthomo gĩkĩ The Gates of 2024. Nĩ full service ũkĩnyitwo ũgeni thĩinĩ wa P.C.E.A. Social Church. P.C.E.A. Social Church tũkoragwo Shujaa Mall hakuhĩ na barabara ya Manaja ĩrĩa ĩrorete Kayore. Wĩ mũnyite ũgeni tũgoce Ngai hamwe. maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, matarĩ mathugundu nĩmo twĩnamo mwaka ũyũ. Bwana asifiwe. Tutasimama tuimbe, tunaomba uwepo wako uende nasi, kisha tuombe tushokie ifuku. Peterson. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa.
hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuatua shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia Baba, utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Nĩma Mwathani nĩ tũrabatara Mwathani gũkũrũho gwaku mĩtũrĩre-inĩ itũ mwaka ũyũ Ngai. Nĩ tũkwenda Jehova gũgũthaitha tũkiuma thĩinĩ wa ihingo ici Ngai. Ndũkareke tũthiĩ wiki Mwathani, nĩ tondũ tũtikũhota. Nĩ tũkũhotwo nĩ thũ Ngai, mbara nĩ gũtũritũhĩra. No wathiĩ na ithuĩ Jehova, ma no tũkũhotana Ngai. Na mũthamaki nĩ twaneana 52 weeks ici ciĩ mbere itũ Ngai. May they be weeks of worship and praise, O God. O torĩa waria kiugo gĩaku Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ reke gĩgũcokerere Mwathani ũkĩhingĩtie. Ngoro citũ nĩwe twanengera. Tũhe gũkwĩhoka, tũhe gũkwĩtigĩra Mwathani, ona tũhe gũgwathĩkĩra Jehova Ngai. Reke mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai ĩtuĩke igongona rĩthĩ na rĩngĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe mũico na wa gĩthomo gĩkĩ Mwathani. Jehova Ngai ngumo ũgociri na gĩtĩo ciothe reke igũcokerere Mwathani. Ciana citũ ikĩhingũra macukuru Ngai, igĩthiĩ mambũri na iria ciĩ day school Jehova Ngai, reke thakame ya Jesu Kristo ĩcirigicĩrie Mwathani. Akia mwaki wa roho Mwathani Jehova, reke magatũcokerera marĩ agima Ngai. Nĩwe twecarendera kũrĩ we Ngai.
mwathani tutogore tondu utwendete na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai niguo twakuhoya mwathani na ningi twagucokeria ngatho. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Rio gutongoragia githomo njitagwo Mercy na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. I wish you a blessed year and a prosperous year ahead. Praise and worship, give us a number to take the process.